Kabi tugacoka tugacemania na inyuĩ mũthenya wa Saturday kuma thaa 8 nginya thaa 11 thĩinĩ wa Saturday part time twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia. Ngatho cia mwanya. Ah, tupigie Githuki makofi. Mũrĩega inyuothe. Ah, mbere nyambe njuge pole sana kũrĩ family ya mwarimũ Stano oro hamwe na andũ a nyũmba na arĩa me hakuhĩ mũno nake, tuge pole sana. Igũtha rĩrĩa mũgũthĩtwo no tũgũthĩtwo kũrĩa gwa Coro FM wega mũiyũru. Mwarimũ Stano mahinda marĩa okire akĩenda kũingĩra kwa media nĩ niĩ akorire na akĩnyonia kĩndũ arĩ nakĩo, ngĩmũria rĩu gaka gathiaga atĩa tondũ ndaigua mũtumia ekũ, akĩnjĩra niĩ ũngĩhe chance mũtumia ũcio ndũkamuona no nĩ ũkamũigua. Na nĩguo twaikarire thĩ twĩ timũ tũkĩũrania atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩheo gĩa gũkũria? Na twaikarire thĩ kahinda ka mĩaka 2 tũthũrimaga mwarimũ Stano na comedy ciake, na finally gũgĩtuĩka mwarimũ Stano nĩ oyo nĩ coro na nĩgetha acanjamũre bũrũri wothe. Na nĩndĩrenda kũmenya, nĩndĩrakena tondũ wa kũmenya kuma hau Stano akĩgĩa na mathagu na agĩthiĩ biũ, na nĩkĩo twĩ haha ithuothe gũkũngũĩra wĩra ũrĩa Stano ararutaga. Ndĩrahoya Ngai thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, thĩinĩ wa family ĩno, gũtikanage kĩheo gĩgatũma mũndũ agĩe mathagu athiĩ biũ nĩgetha mũndũ akamenyeka no tũmenyekanĩte gũkũ. Njĩtagwo Njeri wa Martin, tũkoragwo hamwe na inyuĩ rũcinĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rwĩga na thĩinĩ wa kwĩitũrũra thĩinĩ wa Coro FM wega mũiyũru. Ngai witũ atũhorerie ithuothe na athiĩ na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ mega. Thank you. Tuhũrĩre Njeri wa Martin rũhĩ rwega. Onake nĩwe mwerũ biũ. Ũyũ mũno. Nĩkĩ kĩrakũgia we? Ikara haha wone wega. Ũkaha Njokonia, Njokonia ũkaha. Njokonia ũgaumire KBC nĩkĩ? Mũndũ ũcio ngĩraga kĩratũ gĩakwa na gĩake rĩ. Eh? Kana nĩ gũtuĩka ni macinani? Aya, thank you. Wĩ sawa. Thank you. Ah, mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mũkũũri. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ĩĩ kũrĩ famĩlĩ ya mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Stano, mũtumia wake mũno makĩria na ciana ciake oro ũndũ ũmwe na arata ake na arĩa tũrarutaga wĩra nake nyambe nginye rambi rambi. He ũndũ ũmwe ingĩenda kuga, ithuĩ twĩ ta colleagues, twĩ ta andũ arĩa matwaranĩte na mũndũ ũgwĩtwo Stano gathabarĩ gaka ka ũkomedy, ngwĩciria nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ kĩeha mũno mũtumia wake na ciana icio ciake cingĩgakinya handũ merire atĩ nĩkĩ ithe atarĩ muoyo, tondũ platform ũrĩa mũhetwo mwĩ ta comedian no mwĩke kaũndũ kangĩtũma mũtumia ũcio mũtũrĩre wake na wa ciana icio monage ithe tarĩ muoyo. Rĩu koguo nĩ wega twĩyũrie kĩũria kĩu na ithenya rĩrĩa tũngĩnyita nĩ ũndũ wa ciana icio, tondũ okorwo gwĩ kũndũ kwĩ maheni mathiko-inĩ andũ maugaga nĩ magacoka no matiĩkaga atĩa. Ta rĩu ithuĩ baba witũ ahurũka, cibũ arũgamire hau akiuga bamĩrĩ ndũkaga gwĩka atĩa. Niĩ ra mũico kuona cibũ atonyete kũu gwitũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa twataragwo. Kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Rutagĩra mũtambo-inĩ wa Coro FM wega mĩũru cianda wega thaa 8 cia mũthenya nginya thaa 10, Monday to Thursday, mũthenya wa Juma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 8 thĩinĩ wa mũrĩrĩmbũko. Njĩtagwo Joseph Njenga. Wapi makofi ya Njenga? Woi. Woi. Bwana Yesu asifiwe. Muticokie mwathani agocwo. Na mutikwenda kũngeithĩka. Mũrĩega. Tũmũkumie Yesu Kristo. Mũnene wa Yesu ũroka. Aciari mũkiuga ciana cianyu irutaga wĩra wa kũrĩa bengi, mami aigaga mwana akĩina nyĩmbo cia ndaci, mũhũrĩre irũhĩ harĩa arĩ. Ĩtihega hau. Aĩ tũciendete. Na toguo wika, niĩ ndutaga wĩra na mĩtambo ya Coro FM Gamĩũ, na ngĩaria ũhoro wĩgiĩ iheo na Coro, angĩkorwo harĩ rĩndio ĩrerete iheo nĩ Coro FM, nĩguo? Atĩ nĩ ũgũkora niĩ ndĩ mũtangathi kũu, no nĩ ĩkoragwo ĩhete rũtha rwa gũthiaga kũina irabu ndenda, gũthiĩ kũina kanitha-inĩ ndenda, ona gwaku mũciĩ wenda ngũke ngũinĩre, no ĩkorwo ĩhete rũtha. Ũguo nĩ kuga atĩ KBC nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩtie iheo na njĩra ya kĩrathi kĩa igũrũ kana njĩra nene mũno makĩria, na nĩkĩo ũkuona nginya aini aingĩ nĩ maramenyekana mũtambo-inĩ wa Coro. Nĩguo wa mbere njuge nĩ pole sana thĩinĩ wa family ya mũndũ gwĩtwo Mwalimu Stano. Ngai wa muoyo aromũhe kũũmĩrĩria no kĩamũhe thayũ no kĩamũceragĩra, tondũ no tũmwĩrire ũguo Njenga auga, no tũmwĩrire nĩ tũrĩũkaga kũmũcerera na gũtirĩ hĩndĩ tũgeka atĩa. Na niĩ nĩ niĩ huhaga ihũni Coro, na nĩ niĩ njugaga mbu thĩinĩ wa mũgithi wa Friday Night Express. Nĩ mũiguaga mũgithi? Nĩ mũiguaga ngiuga mbu? Ona cũcũ wĩ haha ũrĩa arĩtĩkia wega. Nĩ njugaga wega? Nĩ njugaga kĩhoni wega cũcũ? Eh? Nenda ithaka Jane karĩmbo karĩa ga kĩraikũ ndĩkĩhuhe ndĩkĩhuhe. Mũrenda karaikũ kana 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 kĩhũni inyuĩ? Ngai wa muoyo mũrathime na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa kwenda mũtambo wa coro. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ ũrarora ũkona gĩkĩ nĩkĩe. Tigai kũigua atĩ kĩ mũhunjia ndarĩ arakinya. Mũndũ ũrarora ũkona tuonane Sunday. Ĩhĩ hutia kangĩ we na na DJ abotiga abotiga DJ tondu kwina aini aingĩ mũno andũ aya othe na moke ithe to mũhaka mũigue aini acio makĩina. Rĩu DJ rĩu no twende kaũndũ tũbange kaũndũ. Imagine andũ aya othe mokire nĩgetha mũigue iraigua nginya gũkorwo ndĩ emotion. Atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ngũra tondũ nĩ rathiĩ mĩtambo-inĩ. Joyce wa mama nyita moko wa rwĩmbo rũrũ mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai. Nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Thank you. Very good. Na tondũ rwĩmbo rũrũ rwakinya DJ nĩ akinya rĩ, nĩ tuwega Joy atũhutirie wega tũigue ũrĩa rũinaga. Nĩ inyuĩ mwaiga? Reke nyone arĩa maiga igũrũ gũkũ igũrũ. Inyuothe no mũrenda kau ga gũtemwo kau ga mũndũrũme kĩa aca atumia me haha mũrenda kau inyuĩ. Na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya nĩ akinya, tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Na ndona kanda ĩngĩ nayo ĩtagwo Professor Harrington Mũgwerũ onake gũkũ, makobi. Very good. Nĩ ũru mũno Joy, tondũ kĩrĩa gĩatũma wone ngĩmahe chance nene mũno tondũ nĩo mararĩ na stano na nĩo maratũmaga mũciĩ ũcio kũrĩo na kũnyuo. Ndĩndeka ũru? Thank you. Ndĩkĩrithio nĩ wa mĩguĩ wa mĩguĩ ndũke ũnyinithie. Njugire nĩ njũĩ kũina. Mũira wa Joy ainĩte Karanja wa Kamau, ndiũĩ kana nĩ mũkinyu. Nĩ tũkwanĩra Karanja wa Kamau nĩ egũkaga KK akorwo nĩ mũkinyu nĩ egũka. Na wona mũndũ wĩna kĩhara hakuhĩ nawe ta mũrie kana nĩwe KK. Nĩũĩ tũrĩ aingĩ rĩngĩ nĩ akire hagũka. Na tũgĩka o ũguo kana Joy akĩharĩria kũina, nĩ tũgũkĩte na rambirambi cia mũnene witũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire radio ciothe. Onao nĩ maracakaya gĩkuũ gĩa Stano o ũndũ ũmwe na macakaya kana ndũmĩrĩri ya pole ya our managing director, onake no egũtũtũmĩte na pole nĩ tondũ Stano ndararutaga wĩra tu kũrĩ ithuĩ a Coro no nĩ thĩinĩ wa KBC yothe, koguo mwamũkĩre pole icio ciothe. Asante. Joy, ũrenda kũinithia rũrĩkũ? No tũkũina kea DJ ebanga banga wega tiguo nĩ tũmahũrĩre irũhĩ rwega tafadhali. Thank you, thank you, thank you so much. Asanteni sana. Bishop na gĩtĩo kĩnene mũno rĩu haha ngũmahete tondũ nĩo mararuta wĩra na arĩa angĩ ndĩrenda gwĩta nĩ marathon. Nona nginya mwenyekiti mkũnjo nyakwa haha. We amba ũke ũgeithanie. Mũnjĩre inyuĩ mũthikĩrĩrie wega biũ. Nyita. Mũrũ yaiga nĩ kũmuonera. Nyita geithia andũ a kwanyu. Kajimu. Geithania. Aya, mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega. Mũtigeithĩke. Aya, no sawa. Onawe no wĩkore. Aya, thank you very much. Acio wona othe mũtambo-inĩ wa Coro FM kũu nĩkuo ndambĩrĩirie. Ũmemerekia wakwa wothe wambĩrĩirie mũtambo wa Coro FM wega mũiyũru. Niĩ ndĩ wa gũkũ Banana. Ndĩ waku? Banyanya. Ate ndĩ waku? Banyanya. Nĩ mwagano. Asante sana. No nyende gĩkundi kĩrĩa twanjirie nakĩo gĩtagwo Central Comedy. Central Comedy. Chairman no ndĩrĩmũhe handũ nĩgetha nĩ ũndũ wa mheshimiwa. Ndangĩaria haha, akwenda handũ serious. Nĩ ũndũ wa CDF. Na chairman no toguo tũrakiugire, mũririkanage Munyeki nĩ ũndũ wa hau ha Banyanya. Banyanya nĩ ũndũ wa PWD. Andũ arĩa othe twarutaga nao wĩra Central Comedy, Inooro TV, tafadhali ukai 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 haha. Na tafadhali gĩtĩ kĩmwe nĩ kĩheo Karango haha. Ithe to ũguo wega. Ĩ Karango hau nĩ abangwo hau cikarĩte hau ũguo, hau wega, hau ũguo wega. Nĩ wega ciũikare handũ mbere nĩgetha woe video wega. Tafadhali andũ arĩa marutaga wĩra Central Comedy nĩ nguonete gĩkara ti Professor Central Comedy Live. Andũ arĩa twarĩ Central Comedy Live na timu ya Ndĩrenda itĩ cianyu cia haha mbere, andũ arĩa twarutaga wĩra nao. Nĩgoke haha gaka. Aya, thengi. Tondũ no muona mũndũ ũragwo nĩ mũtumia wake. Haya, na nĩgetha tũthiĩ na rua tũgũkombaini Central Comedy na wasanii othe arĩa me haha nĩgetha tũthiĩ na rua. Wasanii arĩa angĩ me haha a Kenya National Theatre, mũndũ ta Shikiari nĩ ndĩramuona haha na nĩwe ũroya video, na wasanii acio angĩ makoragwo theatre. Rĩu rĩ, ndamũhe kamero gaka rĩ, tondũ ndirenda kuma gũkũ hĩtĩirie bishop. No mũnjĩtĩkĩrie njuge kaũndũ, njuge kaũndũ. Ũngĩthiĩ mathiko ma mũthigari, thigari nĩcio cikoragwo ciĩ nyi. Ũngĩthiĩ mathiko ma mũici, aici nĩo makoragwo marĩ kĩ? Na gũtirĩ ũndũ tũngĩthika stand na rua. Twĩtĩkĩranĩrie ũguo, tondũ rũciũ tũtingĩroka handũ harĩkũ. Anjua manyanya nĩ mwahe thutha rĩu. Rĩu rĩ, andũ aya othe mũmonaga TV-inĩ ugai ĩĩ, no njage kũmahe kanya mũmone. Na gĩtĩo kĩnene kanitha nĩ ngũmũhoya please, na bishop, with all due respect, just give me 20 minutes only nĩgetha andũ aya mamũgeithie, na tũkwanjia na ũrĩa ũtararũgama mũno. Tũkwanjia na ũrĩa ũtarahota kũrũgama mũno nĩgetha ikare thĩ. Inagera Ngai wakwa, inagera Ngai wakwa. Thank you very much. Thank you muno. Mũrĩ ega. Mwathani agocwo. Njoerai guoko igũrũ, guoya guoko igũrũ, cokia na thutha, high five. Asante sana, thank you muno. Mbere mbere nĩ kũrehe rambirambi ciakwa niĩ mwene na rambirambi kuma mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kwa mwarimũ Stano. Twarutaga wĩra na mwarimũ Stano mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, kuma 2016 tũkĩmenyana na mwarimũ Stano, tũgĩcoka tũgĩtiga kũrutithania wĩra, tũgĩtuĩka arata. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩraceraga gũkũ Banana nĩ ndĩrokaga na ngatiga nĩ tuonana na mwarimũ Stano, nake angĩrokire na kũu njikaraga no tũrethanaga, tondũ twatigire gũtuĩka andũ tũrutithanagia wĩra tũgĩtuĩka arata. Hũrĩrai Stano rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũthondeka bamĩrĩ ya arata aingĩ. Niĩ tũcemanagia nawe mũtambo-inĩ wa Inoro kwambĩrĩria thaa 9 o nginya irĩ handa thaa 1, narĩo mũthenya wa Friday tũgacemania kwambĩrĩria o thaa 4 o nginya irĩ handa thaa 8 cia ũtukũ ngĩmũrehera mũgithi. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Bwana asifiwe. Wĩra nĩguo ndutagĩra mĩena ĩno ya Nairobi, gwitũ nĩ Nyĩrĩ, o haha Nyĩrĩ. Ithuĩ tũtikĩrigainio haha Nyĩrĩ, ona tiga nĩ tũmĩtĩ tũtũ ũngĩrora gwitũ no ũkuone, no haha hakuhĩ. Niĩ nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ, na arũme a Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ngumo yao. Mwathani agocwo. Ithuĩ arũme a Nyĩrĩ ngumo itũ ĩhunjĩte bũrũri mũgima, ĩkahunja thĩ yothe, atĩ ithuĩ tũtiorotagwo ũguo na kara nĩ atumia aitũ. Gũtirĩ mũndũrũme wa Nyĩrĩ worotagwo ũguo na kara nĩ mũtumia wake. Bwana asifiwe. Nĩ ũkũhunjia. Atĩ Atĩ mũiguaga atĩa? Kũhũrwo. Ũreciria mũndũrũme aiguaga wega atĩa ahũrĩtwo mbica nĩ mũtumia wake? Nĩ mbica tũhũragwo. Sawa sawa. Na gũkũ Kiambu inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ mũcemo wanyu mugaga ũrutagwo, nao andũ a Mũrang'a maugaga no no kĩ. Ona ithuĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ tũrĩ mũcemo, ithuĩ tugaga no wa ngũkũ, no wa ngũkũ, no wa ngũkũ. Ndamũthaitha njugithiai andũ a banana. Tukirikia tukauga oi andu a Nyeri tuthurei. Kaundu kau karaturuta atia? Ngumo ti kura. Bwana asifiwe. Thank you muno family, mwiyumiririe. Asante sana. Asante. Tũhũrĩre karwĩmbo mũkũrinũ rũhĩ rwega. Nginya mũndũ ũrĩa ũraiga ndahũragwo na arathiĩ ũyũ. Haya, unasema jina tukisonga. Wa mbere nĩ rambi rambi ndarehe mũciĩ ũyũ, poleni sana. Wa kerĩ iteganithĩtie nĩ mũnjũĩ, thengiũ mũno. Njĩtagwo Nicholas Mwangi kana Kĩbuĩ, nĩ niĩ tũgianaga na Wandauhu kũrĩa nĩ ũndũ wa Warigia. Rĩrĩa Warigia aretua atĩ anga kĩ kĩ Wandauhu nĩ athire anyua aunĩka magũrũ na niĩ ngagĩcugurĩkĩra maũndũ mau mangĩ na no wega. Thengiũ. Nĩ waigua ora karũgano kau karagũbundithia kĩ? Mũnyue biũ. Ĩ, akũnyua nĩ meke atĩa? No kwĩna tũmũndũ twĩ gũkũ ũguo tũrarora ĩ. Haya, tũrathimĩtwo na kũrinũ biũ. Rũgama haha. Harũni. O mwathani agocwo. Njare guoko guo cokia na thutha rehe na mbere. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Harũni Ndung'u kũrĩa mĩtambo-inĩ njĩtaga mũcanii wetu. Twakorwo na Stano kũrĩa Central Comedy Kajimu nĩo matũterebaga mena karwĩmbo na arĩa angĩ 2016 na tũtirĩ twatigana na andũ aya no tũkoretwo twĩ nao na pole kwĩ family nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Stano, pole kũrĩ arata na macambĩki aitũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwarimũ Stano. Ngai amũhurũkie, nĩ tũkonana kũrĩa matu-inĩ. God bless you. Asante. Tũhũre Harũni rũhĩ rwega. Wona ndaragia mũno aragia na mbica. Nĩ ũkũgwa? Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Juguna Ngarama. Mimi ndio niko nawapiga picha. Sasa Central Comedy. Si mmesikia hiyo? Asikiangi Kikuyu juu manze inakuanga shida sometimes. Yeah. So you sikia lakini kuongea manze ndio inakuanga shida nini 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 nini. Rĩu wega twĩre Ngarama ithuĩ twaragia Gĩkũyũ na tũkarĩhwo. Asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ andũ a banana ngwĩciria nĩ mamenyete biũ tondũ nĩ ngoretwo ngĩũka committee. Twĩna my friend haha etagwo Dr. Sasam. Niĩ njĩtagwo Judith Mwangi, twarutaga wĩra na Stano kũrĩa Central Comedy. Na gĩkuũ kĩu nĩ gĩtũhutĩtie mũno na nĩ tũrĩrĩte o kũigana. Ũmũthĩ ti mũthenya wa kũrĩra rĩngĩ. Rekei tũmũhurũkie na akome thayũ. Kana tiguo? Yes. Na rita rĩakwa rĩa mbere gũcemania na Stano, aheire ka joke kamwe karĩ funny mũno. Ndiũĩ kana cũcũ wao e gũkũ. Anjĩrire, Judith reke ngwĩre ma. Judith reke ngwĩre ma. Niĩ cũcũ witũ tũngĩthiĩ tũrĩe kĩndũ kũu ndũngĩmenya warĩa kĩ. Ngĩmũria nĩkĩ? Cũcũ aruganagia indo ciothe agacoka agacikimania. Ngĩmũria ai ũrakimania ĩ kĩndũ gĩa gũkimania ũcio ti mũkimo kana ngima. Aca, ta rĩu njĩrĩgĩte kũhũrwo nĩ mami tondũ mami anjũririe mwarĩ akĩ gwa cũcũ wanyu. Ngima twarĩa mũcere wa ngima ya makondo na matumbĩ. Cũcũ athiaga akoya gatumbĩ kamwe agaikia riko, akona ikondo agaikia riko, akona maboco agaikia riko, agacoka rĩu agetha kamũtu kanini agacikimania. Nĩ tũramwendete mũno, nĩ tũramũririkana nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Na nĩ anjĩrire ũndũ ũmwe, anjĩrire bũrũri wa Gĩkũyũ tũrora tondũ tũtioyaga maũndũ serious. Atĩ tũtimenyaga maũndũ ma thirikari ũrĩa marathiĩ. Na ndĩrenda gũ confirm kana nĩ ma. Ta rĩu ingĩkũria rĩrĩ, Minister wa Agriculture nũ? Thank you, thank you, thank you. Ndoĩ. Minister wa Agriculture nũ ĩ? Linturi. Kira. Ndakwĩra kira. Minister wa Agriculture nĩ mũĩ? Ona niĩ ndimũĩ. No akĩnjĩra tũndũ twa buthi tũtithinaga ndagĩka tũtatũmenyete. Ta rĩu ta iguei. Wahenirie. Iguei. Iguei. Nĩkĩo mbia cianyu cirathiĩ mũtekũmenya. Thank you. Na pole sana kwĩ family ya Stano. Twĩ hamwe. Asante. Tũhũre Judith rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Ndũkĩre ũcio ũngĩ nĩko. Gatũ. Ĩni. Nĩko nĩ kanyanya wa Kanji. Na niĩ tũngĩcemanagia nawe kũrĩa Inoro TV hĩndĩ ya thinema. Ĩ mũtikĩũĩ mũtumia ũrĩa mũhonoku ũthiaga kilomita 40 atarĩ na ngari na ndarĩaga indo ingĩ, arĩaga marigũ ma gũcina. Na nĩ tũgĩcemanagia Kameme TV, tũgacemania kũndũ kũu kũngĩ guothe, kinya maica ma njĩki cia gĩthweri. Na nĩ twagĩcemanagia hĩndĩ ĩyo ya Stano Central Comedy. Hĩndĩ ĩyo ndeĩtaga Dada Ndorokathi, ndakoragwo na nguo ndaihu biũ na ndiakinya moko, ndakoragwo njĩkĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo gloves tondũ ndiendaga kũgwatio mehia. Otherwise gwa kahinda gaka ngwĩciria mathako-inĩ ndĩ single, tondũ mũthuri ũcio wakwa ũgwĩtwo Kanji nĩ atuĩkĩte na ũrũri mũingĩ mũno. Ĩ mũtiramuona? So hangĩoneka mũndũ ũngĩ ndingĩthũra, ndĩ macaria-inĩ. Na ũndũ-inĩ wa mwarimũ Stano, tũkuga nguga o ta mũini ũrĩa aroigire atĩ gũkua ti kũhotwo, nĩ kwĩhotanĩra, na nĩ ihũa ithaka rĩrutĩtwo rĩkagemie kũngĩ. Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga, tondũ ona niĩ nĩ tũrahũranagĩra, akahoya advice na niĩ ngamũhoya advice, na nĩ tũkĩiguĩte nĩ tũrĩirwo. Ngai amũrathime mũno, tũgĩcemanie kũrĩa ũngĩigua YouTube nĩ ngwĩreke ndĩyarĩrĩrie, no ũsubscribe hau na nĩ ũkuona mĩthako itũ yothe, kinya ũcio wetagwo wĩtĩkio wakwa ndahonokete. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ndigĩthũrĩte mũndũ. Aya, nĩ he maũndũ mangĩ matarĩ ma kũrarĩrio. He mũndũ wĩ gũkũ na nĩ arenda mũndũ rĩu rĩ, nĩ tondũ tũtikahĩtĩrie bishop mũno, na nĩ ũndũ wa nginya rĩera ũguo rĩrathiĩ, tafadhali tũkwenda tũteng'ere o hanini tu nĩgetha tũtikahĩtie mwena ũcio wa kanitha. Mũrega, niĩ njĩtagwo mũndũ ũmwe wa Njeri ũiyũraga rũkĩiyũra rũtũ, ndaigua rũĩ ũgangĩ, ndaigua rũhĩa, nĩ ũkũnjũrĩria na hau nĩ ngũgũtarĩria. Tano twambirie nake Central Comedy na team ĩno yothe na andũ angĩ matarĩ haha ũguo. Nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũrata na nĩkĩrĩ ndirĩ mũgeni mũno itũra rĩrĩ, tũkoretwo nake oro gũkũ ona kũu kũngĩ wĩra-inĩ. So the family, poleni sana, Ngai witũ amũhe thayũ. Thank you so much, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũrĩega, mũthenya ĩgocwo tũmũkume Yesu Kristo. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ, Wanjirũ wa Mũgo. Mũgo nĩ mũthuri wakwa, na gwitũ nĩ gũkũ Banana. Andũ a Banana nĩ mũnjũĩ, cemanagia na inyuĩ kũ? Ngoragwo Inoro TV, mũrirũ wa wendo. Ndĩna kaĩndũ getagwo Tirisia Kangiaga, no nĩ ngũkarĩria oho. Nĩ tũkoragwo na mũthuri wĩ haha ngeretie kuoha kĩremba handũ hu. Mũthuri ũcio ngeretie kuoha kĩremba, ndĩmũingĩrie box, ngamũtũma ngurunga tũhoe, ndaranjigua, no niĩ nĩ mũgũnda wake ndendaga. Niĩ nĩ mũgũnda ndamenyire na mũnene, ngĩmenya ũũ nĩ ngũikia box, tondũ mũtumia wake nĩ athiĩte Isiraeli, tondũ niĩ mũthuri wakwa ndĩkĩrĩ nake gũkũ. Koguo tũcemanagia kũu, na no tũcemanagia YouTube kũndũ gwĩtagwo Kinyash TV na kũndũ kũngĩ kwa Jemo ule msee. Thank you mũno. Asante sana, thank you so much. Amen. Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe. Niĩ na niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Sasam, twakorwo na mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Stano kũrĩa gwa Central Comedy. Ngĩikara handũ ngĩona athekania mathekagia itonga cikarĩte thĩ, ngiuga njethe mbia na niĩ thekagio, ngĩambia kwendia mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Thaa ici ngoragwo kũndũ kwĩragwo mĩgũnda ndĩthiraga. Ugai wega, mĩgũnda ndĩthiraga. Thaa ici no ndĩmwĩra nĩ 50 by 100 cigana ci gũkũ nĩkĩ. Aya, aya, aya. Check, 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 check. Nĩ kũrĩha ndarĩhĩte advert ĩyo. Rĩhĩra advert mũndũ. Rĩhĩra advert mũndũ. Haya. Nĩ ũgwĩtĩkio na ndũrĩhĩire. Rĩhĩra advert. Haya, haya. Check, check, check. Na nĩ ũraigua ĩrakwama o harĩa hararia ũhoro wa mbia. Haya, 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 haya. Check, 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 check. Haya. Atukembe tukehoere irio. Haya, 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 haya. No sasa tondu kwicira kanua gaku no kaigue. Githĩ mũtira nĩ mũranjigua? Ah, thiĩ na mbere. Korwo ndĩ mũhunjia. Yes. Eh, koguo ngũkinyĩtie kũ? Ũkuĩte harĩa Haha mĩgũnda, mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Koguo niĩ ndehire rambirambi ciakwa. Mũrimũ Sano nĩwe warĩ mũndũ wa mbere ndacemanirie nake ndathiĩ auditions na tũgĩtuĩka arata. Rĩrĩa twatuĩkire arata rĩ, mũrata ngĩthiĩ handũ one mĩaramano ithe ndagucagia mũrata. Ngĩgucia mwarimũ Stano. Thĩinĩ wa history yake nĩ mũkũigua ararĩ influencer wa kambuni ya Maono Lads Limited tondũ nĩ tũrarutithanagia wĩra nake. Koguo ngĩũka haha ndĩra represent mwena wa wasanii na ngaria handũ hake ha kambuni ya Maono Lads Limited kũrĩa mwarimũ Stano ararutaga wĩra. Koguo niĩ ndirĩ na ũndũ ingiuga tiga kuga mwarimũ Stano mũrata wakwa hurũka thayũ. Asante. Na nĩtũhetwo pole nĩ mũndũ wasanii amendete mũno tondũ nĩwe wamarĩhaga etagwo Wanyeki Kago. Ndianjĩra ndekũhota gũka ingĩakoya Ah, nĩ tũhũrĩre Dr. Sasam rũĩ rwega. Ah. Ũyũ nake athekanagia mũthenya na Friday kuma Monday nginya Friday mũthenya nĩ ekũmwĩra wĩra ũrĩa arutaga. Kawĩra kau ndarutaga, in fact ndarora ũguo ngona nĩ niĩ ingĩheirwo kawĩra kau ũmũthĩ. Nĩma? Tondũ nĩ ithuĩ twakuaga andũ arĩa me hau Stan warĩ, tũkamaumagaria tũkamatwara tũkamathika. Bwana asifiwe sana. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Uncle Shark kuma kũrĩa Kirinyaga County. Stano twamenyanire nake haha Rwaka mũkawa-inĩ wĩtagwo Sahara West Home, kũu nĩkuo twathiaga gũthekania andũ mũthenya wa Friday. Kuma hau tũkĩũranwo nake, ngĩcoka ngĩingĩrĩra mĩthako ya ngerekano, na niĩ ndĩroirwo nĩ kagũre mũthenya ũngĩ matigana na makothe. Nĩthekerera. Nĩ niĩ aranjũkire na arauga nĩ egũthambia na nĩ ngwĩtĩkĩra gũthera. Na wanjĩtie gũthera. Yes, mũrĩega inyuothe. Bwana asifiwe. Yes, niĩ njĩtagwo Danson Mũkunda na ndĩraheana pore ciakwa kwĩ mwarimũ Stano. Nĩngũririkana twacemanagia harĩa Gĩthũrai tũkageria mũno hau barabara-inĩ gũthekia andũ mũno. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũini tondũ nĩ nĩ encourage mũno ũini-inĩ na nĩkĩo ngiugire nĩ ngũka na tondũ no tũrĩina rĩ to tũgwĩcoka. Ngai akĩrĩ mwega. Asante sana. Thank you so much. Rĩu nĩ tũkwarĩrio nĩ mũndũ ũrĩa mũthomu mũno rũgama haha mũnene. God is good and all the time. Ndĩrona guoko ũguo tũgethanie cia kĩrori igũrũ. Kwanza kabisa heane condolences ciakwa to the immediate family ya mwalimu Stano na njuge tũrĩ ahutio nĩ ũhoro ũyũ no Ngai no egũtũhe hinya o ta ũrĩa ahete family hinya. Nĩ ũhoro wa ma. Stano rĩa mũico ndamwarĩirie ngĩmũhũrĩra thimũ ta ũmũthĩ akĩnjĩra ngĩmwĩra ndĩna biacara ndĩrenda twarie tondũ tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe. Akĩnjĩra professor tũtikwaria tondũ mami nĩ arakuire ira. So nĩ njũĩ family nĩ ngũthe. And unfortunately Stano tũtigũkĩaria tondũ tũtinaria thutha ũcio. No Ngai nĩ arĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Rĩu onaniĩ ndambĩrĩirie ũmemerekia wakwa kũu waigua coro mĩaka ya 2003 amwe ndiũ kũrĩa marĩ twĩ nao. Ndĩ wa marĩtwa maingĩ, njĩtagwo Mũcerũ wa Kaboi ũngĩhingũrĩra ceceni ya gĩcicio kuma thaa inya nginya thaa kuma thinacara nginya thaa inya cia rũcinĩ. No nĩ njenjagia rĩtwa na ngacenjia mũgambo ngetwo Profesa Ndagĩtarĩ Hannington Mũgwerũ mũthuri ũrĩa mũthomu mũno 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 atungatĩri ndigiri yakwa ya mbere ndingĩgweta gũkũ nĩ MBA ĩyo nĩ first class honors bachelor of alcohol with a bias in hangover management and blackout control. Ngagĩcoka ngagĩka MBA. MBA nĩ gĩthomo kĩa masters. Githĩ mũtiũĩ MBA? Married but available. Nĩ kuga ndĩna mũtumia no kũngĩkĩbatarania handũ ũtungata no nyoneke. Ndũgagĩkue nĩ ndigana tũrĩ o kuo. Ndikwenda gũkĩria hau tondũ Itonga tutiaragia muno, we ni tukwaria. Aya, eh, eh. Andũ a manyanya mũrĩ o kuo? Mũthiĩ na mbere. Haya. Haya andå a banana rekei tå geithanie å guo tå geithanie å guo ä ro cio ngä ä kau ongorwo wanahängwo njoera guoko na igå rå ongorwo wanahängwo ongorwo wanetema å gä kera nyeni njoera guoko na igå rå må ndå nä aiguaga ruo na niä må kanjå ta kä hä gä a kä henjo nä aiguire ruo ä ro cio ngä karuruma nä wocio niä nä ndakena må no wa mbere nä ngatho nä gå ka mwarimå stano tona kuruana nake niä nä wanyonagia ndacitigaga maratinda makiuga haha mwarimå stano nä anyonagia å rä a tå na må tumia å kä rä tie mä aka na nä anyonagia å rä a kairä kainagwo nako no å ndå å rä a ngå tå ra ndirikanaga mwarimå stano style ä rä a anyonirie ya kå ina na kairä tu kanini nginya å må thä å nä yo ndä aa nayo må hå rä rei makobi tondå anjä rire kendaga kå inä rio å Ngai wa muoyo mũrathime na amwende. Thengiũ mũno kĩhĩ. Andaiga ũru. Nĩ ndituĩte ũru. Thengiũ mũno kĩhĩ kĩa kĩhĩ gĩa kĩhenjo. Ũguo gũkũ nĩ itanga ciĩ gũkũ. Hello. It's a ndehere rori 50 cia mahiga ma gwakĩra kagui. Tambia ũtige hena ĩngĩ ĩraingĩra. Atĩ wanyitwo nũ nĩ kanjũ makũnyitwo gĩka atĩa atĩ ũgĩthuguma. Na he kwandĩkĩtwo usikonjoe hapo na nĩguo gwĩkaga. Makwĩra gũthuguma hau nĩ cigana o matano wa maneki ngiri na matirĩ na chenji thuguma rĩngĩ ikanjane mbia ciake nĩ igũkĩũrĩra rĩu rĩ. Reke tuge nĩ tũkenage tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka nĩguo mwarimũ Stano ararĩ mũrata wakwa mũno mĩaka mĩingĩ tondũ onake andĩkwo na coro twarĩ onake nĩ aheire style akĩnjĩra o hena ĩngĩ ũyũ nĩ mbeca arenda mũtũmĩre ngiri 20 ũcio nĩ mbia niĩ ndĩ mũtongu gwakwa mũgũnda njirigĩte na ngari mbĩa thiaga na matano nyau ikamĩteng'eria na ngiri igoka na cĩnji. Rĩu mwarimũ Stano akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia angĩkora rĩ ndũkanatinde ũkĩmũgĩra thiĩ mũthurwa gũra thikati ithatũ ũgũre thikati ĩmwe nene ĩngĩ medium na kangĩ kanini mũthenya wa mbere rĩ hũraga thikati gaka kanini na wĩige tũratũ twa Slay Queen handũ nĩ imbarona mũthenya wa kerĩ thikati ĩno medium na wĩige iratũ ta pamu mũthenya wa gatatũ rĩ gĩthikati gĩkĩ kĩnene rĩ hũra na wĩige raba waiga raba rĩ o arĩa maramwĩrĩte ũrĩa mekũmwĩra we coka nĩ kũrokirwo aramacenjania wacoka mwĩre nguo icio nĩwe ũragũragĩ nĩwe ũragũragĩra rĩu ndikwenda kwamba kwaria mũno tondũ twarĩkia twĩna rwĩmbo tũrainĩire mwarimũ Stano. Nĩ ngũkũne ngiri kũnyitĩra thimũ. Thank you. Haya, ũka. Mũrĩega. Mũrĩega andũ a banana. Ũmũthĩ twaigua ona tũgĩũkaga mũndũ ũrĩa mwathire nake no nginya mũtũne mwende kana mũtiende. Njĩtagwo Kagesh Kamau. Hatirĩ nganja atĩ irĩho na irĩ gũthoitha thaa mũgwanja ti mangĩ nĩ mohoro mũkoiko mũkoiko na gũgũthomera ti ũngĩ nĩ Moses Kanyira. Kũrĩ na gĩkeno no tũtuĩka na kĩeha itũra-inĩ rĩa banana. Comedian makiumagaria ũmwe wao ũĩkaine ta mwarimũ Stano ũrĩa ũrakũrehagĩra thigithigi thigithigi cia mwarimũ Stano na tũkũnyitana na mũyitũ wa ndeto kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na ũhoro mũthothore. Ũũ nĩguo gũkũhanaga itũra-inĩ rĩa Kiambu na rĩrĩa andũ aingĩ meyumĩrĩtie gũgoka nginya ngũrinũ makauga no nginya mekĩre mũkonde atĩ mwarimũ nĩ atũtigĩte ona CS ndanahota gwĩkinyia wa kĩrĩa wa tirĩndi no nĩ akorirwo agĩtũmana na uga ta ũũ wa mbere yuge ĩthegũke ikara mũgĩkuria na yoga yuge atĩrĩrĩ nĩ mũndũ tũrarĩ wake ihinda kĩngĩ na nĩ ngenaga mũno ũndũ wa banana tondũ banana mahũthagĩra kĩndũ gĩtangĩthira mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo irigũ Irigũ rĩakũra rĩtagwo mori rĩrĩ rĩnini, rĩaneneha nĩ irigũ nĩ ngirini, rĩerua nĩ yerũ, rĩgatuĩka mwena wa thirikari tondũ nĩ mwena wa kĩama. Na njoke njuge ũũ, kwĩna andũ matiraga makiuga atĩ mũtu nĩ ũkũgwa, ndĩmere heniai nyũkwa. Ndĩmere ũũ, tũrekire mathabu tũrona atĩrĩrĩ, kuma haha gũthiĩ Mexico rĩ, ndege nĩ mathaa 2, nĩguo? No kuma haha kũgĩra mbembe Eldoret nĩ mathaa 6, nĩ hakuhĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na tũgĩtigana cia Zakari Kamau wa Njũgũna, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nairobi. Na gũkũ mũyũngĩ witũ handĩtwo ũĩkaine ta Mwaganu wa Gacara, na arĩ na ũhoro mama. Akĩaria ombĩrĩirwo nĩ magũngũria. Na matokoya maingĩ ũrĩa ũĩkaine ta mũmbunge wa Laikipia ũrĩa ũrathurirwo ihinda-inĩ rĩrĩ ũĩkaine ta Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ akoretwo akũmithĩtie arĩa marakorwo makĩmũkemea. Niĩ wa mbere tuge andũ aitũ kĩeha nĩ ndore na ngakiuga nĩ gũchunga gũtegũteo na tũkauga Gĩkũyũ nĩ augire atĩ elimu ni funguo, ngakwĩra thiĩ ũhingĩrwo nyũmba ũhingũre na certificate. Na Gĩkũyũ agĩcoka akiuga atĩ irima rĩenja rĩtienjagwo iriku, ũngĩenja maĩ haha ũkũreme 160 rĩ, ndũkwenja. Tũcoke tuge ũũ, ithuĩ andũ a kĩrĩma no nginya twĩcirie na tũikare hamwe kuma gacagi ga Kĩandutu nginya rũgũrũ rwa Mĩago. Ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩreri mũtha, no ndĩrariũnga werũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacera, na tũgĩtigana cia Mwaganu wa Gacera tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũũ nĩguo kũhana kaunti-inĩ ya Murang'a, na ngĩribotera ĩmwe kwa ĩmwe njikarĩire therũ, na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna ngavana wa Iria ũrĩa ũrauga no nginya tũcoke maandamano-inĩ tondũ ndekwenda wana. Wa mbere tũraugĩte no wĩra tu, no rĩu tũrauga no mĩrũrũngano, tondũ korwo no mũririkane wa Mukati ehithaga ta nduru anyonete, na niĩ nĩkĩo ndĩraugire ũũ, niĩ nĩ ndĩrutĩire ta kahĩĩ karĩa ka mwaka mũmwe njũke nyue tia ngaci, tũcoke tuge ũũ, niĩ ngũhingũra therũ marĩa maya Ngai. Tũgĩtigana na ũcio ũrĩa ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia amu nĩ akorirwo agĩtũmana nĩ William Kabogo na nĩ augire ta ũũ. Wa mbere njuge niĩ ndĩ mũkenu mũno mũno andũ a Kiambu, nĩ njũĩ ti kwenda kwanyu nĩ mwaheire kura nĩ kwaga ciagire kũigana, na niĩ njoke njuge ũũ, kwĩna andũ marauga atĩ bara haha nĩ thũku, njuge arũme mũnyitane atano atano mũgũre gatege, ti kũgeraga ndoro-inĩ tondũ mbeca nĩ ciokire. Na njoke njuge twokire na mũndũ ũngĩ ũrĩa ndakĩrutire. Ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia nĩ Clifford Ndung'u Wainaina Mwai o ũndũ ũmwe na Kũng'ũ. Niĩ wa mbere njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndetagwo Ferdinand Waititũ, nĩ mwanyita? Rĩu ngiuga atĩrĩ, na nĩ ndĩraheirwo wĩra wa rũĩ, nĩ mwanyita? Nĩ tũraiguithania? Nĩ tũraiguithania andũ a banana? Rũĩ rĩ, rwĩtagwo rũĩ nĩkĩ? In the first of all course, njuge atĩrĩrĩ, ũndũ namba 1 rĩ, nĩguo namba 2. Tuge atĩrĩrĩ, rũĩ rĩ, rumaga kũ? Rumaga kĩrĩma-inĩ tondũ kĩrĩma gĩkaruta kĩ? Rũĩ. Kĩaruta rũĩ rĩ, rũĩ naruo tondũ nĩ rũĩ rĩ, rũkuĩte maĩ, ugai maĩ. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩraheirwo wĩra wa maĩ, tondũ niĩ njaragia ma. Na nĩkĩo wonete niĩ nĩndaitĩte njohi. Nĩwanyita? Ona akorwo mũigaga atĩ nĩndoraga mbeũ njĩthĩ rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, nake mũhunjia ũrĩa ũkuaga rĩ, akuaga nĩ njohi. Koguo tũkorwo rĩrĩ, tũkĩaria maũndũ tũgakorwo tũrĩ realistic kĩũndũ, eh? Ĩni, kĩũndũ emotional ũguo, kĩũndũ kĩega. Kuma kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa rĩtagwo George Kimani, na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na gũkũ mũiyũngĩ witũ wa ndeto oĩkaine ta Mũriũki wa Mũgo. Kuma na gĩcanjama kaunti-inĩ ya Kirinyaga Kĩmbimbi, nĩ hĩndĩ ĩrĩa cũcũ ũmwe akorirwo akĩhũra ng'ombe akĩmbara nene. Ũũ nĩ thutha wa ng'ombe ĩno kũrĩa mahuti rori ng'ima o ũndũ ũmwe na mĩramba 140 yacoka yania nĩ kũhuta. Niĩ ngĩribotera kaunti-inĩ ya Kenya Kĩmbĩmbĩ, ona niĩ nĩ ngerire hau na ndahũra ng'ombe ya makobi 3. Niĩ njĩtagwo Mũriũki Mũgo. Nĩ tũkinya mohoro-inĩ maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ na merikebu tũgũkorwo tũkĩmĩikĩrĩkia kũhĩgara thaa 9. Njĩtagwo Kagesh Kamau, Facebook noguo ndĩtaga kũndũ guothe, na njuge Stano ararĩ mũrata, na tũkiuge hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkiuga no tũkiugire aro mama kwega kuraga. Wapi nduru ya Kagesh? Tũthiĩte wega biũ. Yes, tugire ma mũborithi athikagwo nĩ mũbori. Rĩu mwa comedian nĩ comedian tũgwĩka atĩa? Tũkũmũthika. He kanda ĩngĩ haha ĩkoragwo ĩikarĩirwo ndenda rĩu ĩtũgeithie. Gĩkĩ no kĩmamorirwo, no kĩmamorirwo. 8 ciĩkuo, 8 na 7 ciuma cia kamwe kamwe 5 na gĩthimindaga gĩake. Ehe, ũcio nĩ wa Ndahuhu. Ahenetie mũtumia ndĩ ona ndururu, agacoka akagũithia 8,000 kĩoro kĩa irima. Tũgĩthianga niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mũhunjia hanini, no maita maingĩ ti kũhunjia, nĩ kũheo kĩndũ kĩnini ngakĩtaũra. Ũka hanini. Oh, ũrenda tũmaririkanie harĩa tũrarĩkĩria? Ĩĩ. Haya, rĩu mũhunjia ũrĩa warĩ hau rĩ, endaga mũndũ wa kũmũtaũrĩra. Koguo niĩ hunjie nawe ũtaũre. No nĩ ũrandikana nĩ ũrakĩrutire kanyamũ. Ngũrĩha. Sawa, twende. Naye Yesu akasema, nake Yesu agĩkiuga, kwa sababu nyinyi ni watoto wake, tondũ inyuĩ mwĩ twana twakwa rĩ, mutabarikiwa sana, nĩ mũkũrathimwo mũno, na mkibarikiwa, na mwarathimwo rĩ, na mkibarikiwa, na mwarathimwo rĩ, mũrĩtũraga mũheagwo maindo mega, nĩ mũrĩrĩaga mĩgate, nĩ mũrĩrĩaga nginya matumbĩ, nyama. Ni wewe unahubiri ama ni mimi? Ni wewe unahunjia kana ni mimi? Asa hau tikũtaũra nĩ gũkũria, ũkĩhĩtũkire, ũkĩhĩtũkire. Oh, nĩtwarĩkia. Wakĩhĩtũka. Okay. Oh. Tuachane na hayo. Nĩtũgĩtigane na macio. Mimi last week nilikuwa nimeenda Dubai. Okay, hapo hujashika eh? Mimi Gikarati last week nilikuwa nimeenda Dubai. Dubai kana Dubai? Ũrakĩnjunĩra. Nĩtũra nĩtũtwara Dubai. Haro, haro we. Atĩrĩrĩ, Kariũki. Nĩ ndĩrakũrire nginya plot ĩyo ndikwenda mũthake nayo. Ithuĩ ndĩrakũnengerire nĩ wĩrĩ Kawangware. Ehe, ya satellite rĩ, ndĩranengere mũndũ gwĩtwo Mwangi. Jose nake rĩ, ya harĩa Ngando. Yes, na mũtigakaranie rĩngĩ. Ndĩ mathiko ma Stano na ndikwenda inegene. Yes, twĩna andũ aingĩ ũguo mũno gũkũ. Nĩ ũguo ndarĩkia. Atĩrĩrĩ mũthee, icio nĩ ploti ũragaya na thimũ? Ndũ? Ploti ĩyo waheana Rwai, ĩkĩgĩthũrai. Ploti ĩrĩkũ? Icio waheana na thimũ ũkĩiguaga. Haiya, atĩ ploti. Kũrĩa njũrũragia iria. Mũthee ndũngĩtũkua wana ũguo. Wapi nduru? Andũ acio nĩ mamũkenia biũ. Noguo noguo ũngĩkĩra mũrata, ĩra ũcio ũngĩgĩa na arata, mwĩre wega we. Rĩtwa rĩu nĩrĩrathirire. Ndarĩruta kũ basi. Ndigunda kwa andũ makoretwo makĩnjĩta ũguo no rĩu nĩndarĩthingire. Hurũka thayũ mwarimũ Stano. Ngai nĩwe ũraga mũndũ akamũrehe na njĩra ya kũmũrehe no nginya aciarwo, na tondũ nĩũkiugĩte wega kuothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka matukũ make nĩ mage, nĩ mũndũ mũka matukũ make nĩ mage. Tũtikuga ũrũka thayũ mwarimũ, kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ mwarimũ Stano. Ũkiuga hurũka thayũ Ngai angĩkenda, kũu gwake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana, kũu gwake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana. Hurũka thayũ mwarimũ. Gĩkuũ nĩ njĩra ya mũndũ wothe arĩ thĩ ĩno, no harĩ mwarimũ tũgũkiuga nĩathiĩte, na tondũ gĩkuũ Nĩthirire nĩ mwathani nĩ haritũ no tũkiuga gĩthiĩ na nĩ haritũ no tũkiuga gĩthiĩ na mbere tũtikuga ũrũka thayũ mwarimũ kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ mũrimũ sana tũkiuga hurũka thayũ Ngai angĩkenda kũu gwake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana kũu gwake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana nĩtũkonana ah. Tũririkana ũrĩa Nyerere arakenagia andũ ngoro citũ ikaiyũra kĩhaĩ na maithori no twaririkana Ngai nĩwe mũheani gũtũũra na kũhurũka ciĩ moko-inĩ make gũtũũra na kũhurũka ciĩ moko-inĩ make tũtikuhurũka thayũ mwarimũ kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ mwarimũ sana tũkiuga hurũka thayũ Ngai angĩkenda kũu gwake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana kũu gwake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana ah nĩtũkonana kũrĩ mashabiki mũrimũ poleni sana kũrĩ mashabiki Nyarĩrĩ poleni sana nĩ watigarĩra sijira ithuĩ tũrĩonana twerorera mĩthako yaku ithuĩ tũgakena twerorera mĩthako yaku ithuĩ tũgakena tũtikuhurũka thayũ mwarimũ kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ mũrimũ sana tũkiuga hurũka thayũ Ngai angĩkenda kũu gwake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana Andũ acio nĩ mahũrwo rũĩ rwega thank you thank you so much rĩu nĩ tũrĩ coordinator witũ ũrĩa ũratũbangaga maũndũ etagwo Kijo Kijo warie kiugo kĩmwe na ngĩka ũguo no nyende Shike arie ũke koguo kara mũikare thĩ mũikare thĩ mũikare thĩ we no mwaka CDF ya gũkũ ĩkũrore nĩ ũndũ wa kũgũrũ kũ ndona chairman ah Shike arie ũke na angĩkorwo hena mũmemereki ũngĩ either wa radio kana wa TV tutanakorwo tũkĩ recognize nĩ wega nyone na guoko nĩgetha ah, ndũkaige ndinakũhe chance mũmemereki ũngĩ wa any other radio au TV tafadhali harĩa ũrĩ hakijo amba uge kiugo Mwena wa kĩgongona na bamĩrĩ na andũ arĩa othe mokĩte gũcakaya na bamĩrĩ ĩno mũrĩega inyuothe mũtingĩitheke wega njĩtagwo Kijo kana Kawambui gũkũ nĩ gwitũ na nĩ ngũcokeria andũ othe ngatho arĩa mokĩte Stano twacemanirie Central Comedy na twakorana hau tũkĩnyitana guoko tondũ andũ erĩ maumĩte handũ hamwe manacemania nĩ maiguaga wega mũno nĩ tũratũrĩte tũmanĩrĩirie nĩ tũretanagĩra maco na maũndũ mangĩ maingĩ ndarũgama haha on behalf ya wasanii othe Central Comedy yarĩ na wasanii aingĩ na twauma Central Comedy nĩ twacokire tũkĩambia gĩbindi kĩngĩ gĩetagwo Kĩengei Live nĩ ngũneana pole cia mũthee Kĩengei o ta ũrĩa mũĩ nĩ arakoretwo ahingũra ministry na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũthiaga Children's Home ĩ mwena wa Naroko nĩ auma na wendo mũno mũno wa gũka no ndanahota mwamũkĩre pole ciake mũno mũno na bamĩrĩ Kĩengei nĩ anjĩrire wiki ĩno ĩtanathira nĩ egũkorwo augire we ekwĩrehe na magũrũ make nĩ ekwĩrehe ah, nĩ tũgũ coordinate mũnjĩre gũka kũrĩa o ũrĩa mũthenya ũrĩa mũgũkorwo mwĩ comfortable naguo as a pastor augire kaba we oke amuone gũkĩra gũtũmana na ndakinyia pole ciake acani acio othe mona haha nĩ marũgamĩte na bamĩrĩ mũno hena ngurubu tũrarĩ nao na gũtirĩ o mũndũ ũtarũgamĩte na bamĩrĩ Ngai wa muoyo amũrathime asante sana no nyende wasanii acio ma presenters nĩ ndona KK nĩ ndona Jeff nĩ ndona Wakarĩndĩ Papa Sukai haha nĩgetha mũgeithanirie haha tondũ nĩgetha njoke nengere kanitha Mũrĩega rũgama haha mũrĩega rĩngĩ amarĩtwa ngetwo Cikiarie kana Shide Kaugal cemanagia nawe mĩtambo-inĩ ya Inoro o mũthenya wa kiumia ngĩkũrehera tabarĩra ya thuthĩra ngoro mwathani amũrathime amen no thuthĩre mũndũ ũngĩrĩhwo ĩtuoke thuthĩre ngoro mchungaji Thank you mũrĩega mwathani agocwo mwathani agocwo rĩngĩ geithĩria mũrataguo ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩageithio nĩ KK mũno thank you njĩtagwo KK kana Karanja wa Kamau Tũrutaga wĩra kana tũkoretwo tũkĩruta wĩra na Stano mwarimũ, na njũkaga thĩinĩ wa mĩtambo ya Coro FM rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 4 cia kĩroko, tabarĩra ĩtagwo Rwĩga, na mũthenya wa Sunday tũgacemania thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Kindĩra Itugĩ tũrĩ hamwe na mũthuri wĩtagwo wa Rũkemi. Mwathani amũrathime mũno makĩria. Stano ararĩ mũrata wakwa mũno na nĩkĩo ndĩkinyĩtie haha, na ngũhoera bamĩrĩ yake na arĩa othe matigĩtwo nĩwe a hakuhĩ, ũndũ ũmwe na wasanii ona colleagues yake. Ngai atũhe thayũ na makĩria atũrĩa aroraga mũciĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga amen. Amen. God bless you. Thank you so much. Nĩ mũĩ wega timu ya Coro yuma haha, no pastor ndegũkinyĩte. Ndũkĩhũrwo rũhĩ tondũ nĩ akinya tafadhali. Bishop, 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 my apologies. Bishop KK. Bishop no ngumagarie tondũ ndahĩtia. Bishop ngwegeke ũguo. Ĩni mwathani agocwo. Njĩkai ũguo nĩ tondũ inyuĩ mwĩ muoyo, ĩ tiguo? Taringaringa ũcio ngwĩ muoyo, we ũkĩrĩ muoyo. Ĩni ũtige gũikara ũmboekete, reke tũcanjamũke, ĩ tiguo? Tondũ maandĩko maugĩte handũ andũ erĩ kana atatũ marĩ, Ngai aha. Ũguo twĩna Ngai kũndũ kũrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Papasi Mũbenje, niĩ ngoragwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM, tabarĩra ĩtagwo Cokereria. Twĩna madam wĩ haha ĩtagwo wa Karĩndĩ, na nĩ ekũkĩmũgeithia. Niĩ ndikwaria maingĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ marĩa marĩtio, na bado nĩ tũrakĩenda kũnengera kanitha. Niĩ ngwenda kũhe pole family ya mwarimũ Stano, na ndĩmere Ngai aromũhe kũũmĩrĩria, na tuge Stano nĩ gũkoma akomete na nĩ tũkamũkora, ĩ tiguo? Tugaga maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Tũtiũĩ gĩtũmi, no mũndũ ihinda rĩake rĩakinya agakĩhurũka, na ithuĩ tũmĩrĩrie twĩ ta arata na family, na Ngai nĩ egũtũhe ũmĩrĩria. Niĩ ngwenda wa Karĩndĩ amũgeithie nĩgetha tũikare thĩ tondũ tũgũcoka tũthiĩ wĩra-inĩ, tondũ tũgũka kuma thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Geithania madam, salimiana, kĩrĩa gĩtonga gĩakwa gĩkĩ. Ĩĩ. Mũrega, mũrega rĩngĩ. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi kana wa Karish, na ngoragwo mũtambo-inĩ wa Muoroto FM. Tũkaga na Papasi Mũbenje kuma thaa 10 o nginya thaa 1. Wa mbere nĩ rambi rambi kũrĩ family ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ mũrata witũ tũrendete mwarimũ Stano. Tuge Ngai ĩkĩte kwenda gwake, na ndoragio kĩũria. Ũguo nĩguo aronire kwagĩrĩire. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩka no kũnyitĩrĩra arĩa matigĩtwo. Hena ũndũ itaugĩte Jeff? Aca. So reke tuge Ngai ĩkĩte kwenda gwake. Niĩ ndĩmwendete sana na Ngai wa muoyo mũrathime. Asante. Tũhũrĩre Wakarĩndĩ makobi. Mũrĩega. Bwana asifiwe. Mwahorera atia? Bwana asifiwe. Gũthagũtha ũcio ũngĩ mwĩre onawe wĩ muoyo no wĩ mũkuũ mũtarajiwa. Mwĩre ũguo. Barabara ĩyo nĩyo tũkagera ithuo. Njĩtagwo Jeff Kuria, ngoragwo kũrĩa kwa Inooro kuma rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Ngwĩciria mũndũ ũrĩa wa mbere wacemanirie na mwarimũ Stano arĩ niĩ, na ngĩmwĩta kũrĩa kwa Inooro. Ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kuma kũrĩa kwa Inooro FM, the whole team na Inooro TV, tũkakũrehe ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Tũtikwaria mũno tondũ ndarora mũhunjia harĩa mathaa make ndona ta me moru, no nĩ wĩhia wa atangathi na athekania, nĩ wĩhia witũ, nĩ wĩhia witũ, nĩ wĩhia witũ gũcerithĩria mũtungatĩri ũtũrekere. Toguo Kajim auga, mũthenya wa jeshi, mũjeshi athikagwo nũ? Mũthenya wa comedy, mũcomedian athikagwo nĩ? Mũthenya wa mũici, mũici athikagwo nĩ? Nĩ aici. Sawa sawa. Ũguo mũtũrekere nĩ tondũ wa kuoya mathaa maingĩ manyu, no ũma nĩ atĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo mwarimũ Stano, he deserves it. Na ahurũke ũhoro na acio matigwo, the comedians and the other comedians, hau aratigĩire mũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante. Thank you. Tũhũrĩre Jeff rũhĩ rwega tafadhali. Rĩu twĩna mũrata witũ mũno e haha, ndĩrenda atũgeithie na DJ ndiramenya nĩ atĩa gũthire, no maũndũ mothe no sawa. Tũhũrĩre Karangũ wa Mũraya rũhĩ agĩũka gũtũgeithia. Wapi nuru ya Mr. Wonderful? Asante sana Kajiru. Atungatĩri aitũ tũtĩĩte mũno family ya mwarimũ Stano na andũ a Banana arĩa othe mokire gũcakaya na kũũmĩrĩria family ĩno. Mwathani witũ arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ kwaga ciugo nyingĩ ngwaria no nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩmwe njuge atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũrĩa ũhandaga mbembe, rĩu nĩ hĩndĩ itũ ya kũhanda na nĩ tũhandĩte. Ũngĩthiũrũrũka mũgũnda waku wone mbembe ĩno na nĩ yaku na nĩwe wahandire, no ndũkwenda weterere ĩgaciara, nĩ ũkwenda kũmĩhe ng'ombe. Kwĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria? Ũngiuga mbembe ici ciakwa ngweterera nginya ngendia mĩkohoro, nĩ he mũndũ ũngĩkũria kĩũria? Ũngiuga mbembe ici ciakwa ngweterera nginya cigakũra biũ, ndĩcicurie, thandũre ndware gĩthĩi, kwĩ mũndũ ũngĩkũria? Tũtikũria Ngai kĩũria tondũ ndoragio ciũria, no nĩ athaithagwo. Githĩ ndathaithagwo? Tũkwenda o tũthaithe Ngai witũ tũmwĩre ĩno tiyo yarĩ mĩaka itũ ya kuma gũkũ thĩ. Ĩ kana tiguo? Stano mũtungatĩri nĩ atiga twana, nĩ atiga family. Ngai nĩ andeithirie mũno tondũ nĩ thiũrũrũkaga bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mũno mũno kũrĩa kwaragio ruga ĩno ya Gĩkũyũ, na andũ nĩ matuĩkire hinga. Na mũnjĩtĩkĩrie njarie ona kaba njage kũina. Andũ mũthenya ũrĩa maragia me kiugo kĩmwe no mũthenya wa mathiko. Thikũ ici ingĩ nginya mũtumia ũraganagwo ũrĩa aranyitagĩrĩra mũthuri kuma rũciũ nĩrĩo ũiguaga gĩkũyũ-inĩ ũgĩtuĩka ũrĩa mũtumia ũcio e mũru, kũrwaga gũtuĩka ũguo gũkũ. Ingĩmũhoya tu mũtumia wa mũndũ ũĩkaine ũũ onake nĩ amenyekaga. Andũ a banana, rekei mũtumia ũyũ acakae mũthuri wake na thayũ. Family, rekei mũtumia ũyũ acakae mũthuri wake na thayũ. Inyuĩ mũtikuĩrĩirwo, we nĩwe ũkuĩrĩirwo. Na ndĩkie na haha, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ta ũyũ atigwo, ndatuĩkaga mũtumia wa andũ othe rĩu, atuĩkaga mũtumia wa Ngai. Tiganai na mũtumia wa Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũramwehereirie mũthuri, na gĩtĩ kĩu gĩtinatigwo ũtheri, Ngai nĩwe ũgĩikaragĩra. Tiganai na ciana ici, reke ici cakae baba wao na thayũ. Ndinauga kwĩna thĩna, no niĩ tondũ out of experience nĩ thiũrũrũkĩte mũno, nĩ ndamenyire atĩ andũ ti ega, na nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno, na nĩ ngwendaga ona mũtungatĩri ũtũhoere Ngai. Mwathani reke areke tũikaikare gũkũ tũrere ciana citũ, tondũ gũtirĩ mũndũ mwega wa kũrera ciana tiga mũciari ũrĩa mwene ciana icio. Ha mũico na ndiraina, ha mũico haririo nĩ mũthuri uma haha wa kuma kũrĩa gwa Coro, oiga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ andũ marĩ kũheo kanya nginya aya othe wona haha tũrarĩ thĩinĩ wa industry ĩmwe na Stan, gũtirĩ mũndũ ũtaugaga nĩ ndĩũkaga kũmarora. Maya Ngai nĩ maheni, maya Ngai andũ aya matigoka. Ithuĩ nĩ gũkora twakorire maheni makĩhenanio twĩ ciana, na tũkĩmenya atĩ mĩario ĩrĩa ĩhutagia andũ mathiko-inĩ nĩ kuga nĩ twĩkaga atĩa. Ũrimũ ũcio tũgĩthiĩ tũgucĩtie mbere, ona ithuĩ ũmũthĩ tugaga no tũrĩkaga atĩa. Maitũ nĩ ngwenda gũkwĩra aya matigoka, mwana witũ wĩhokage Ngai. No tũtanauma gũkũ ũmũthĩ, niĩ nĩ ngwenda twĩtĩkĩrio twĩke wega, tondũ mũndũ ũĩ gwĩka wega nĩ wega na ndekaga nĩ kwĩhia. Nĩ tũramenya mũtu wĩna goro, no thirikari nĩ ĩratũgũithĩirie ĩrakinyia 150, na gũtirĩ mũtu wa mũtumia wa ndigwa na mũtumia mũhiku, othe marĩ gũkinya nduka-inĩ magũraga mũtu na mbeca. Isiraeli matukũ marĩ 40 magũcakaĩra mũndũ wao akua, na mambagĩrĩria immediately mũndũ ũcio arĩkia gũthikwo. Mũtumia ũyũ rĩu nĩ hĩndĩ ekũmenya atĩ mũthuri wake nĩ athiĩte. Matukũ maya aracakayaga, kũrĩ na andũ aingĩ mũno marokaga na magathiĩ kũmũmĩrĩria. Aya othe rĩu nĩ megũcoka kwao, rĩu watigwo wĩ wika na Ngai waku. No ũmũthĩ ithuĩ no tũtuĩkĩre mũtumia ũyũ kĩrathimo. Matukũ make 40 ma gũcakaya, Aikare nyũmba akarĩrĩra mũthuri wake akĩrĩaga na ciana ciake ikanyua tondũ arata ega nĩ mokire mathiko-inĩ ma mũthuri wake. Kanitha nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njĩke ũguo kana nĩ mũkũrakara? Thank you baba, thank you. Wai moko na igũrũ muge mũhunjia arathimwo. Ngwendaga andũ arĩa othe nginya arĩa mekũrĩa nja mahingũrĩrwo njĩra na Jim ndikũina. Hatirĩ bata wa nyine na rwĩmbo rũu rũtingĩgũrĩra mũndũ mũtu ũmũthĩ. No no ndute ngiri nawe ũrute ngiri bamĩrĩ ĩno ĩikare wega matukũ maigana ũna. Mũtumia ũyũ atanamba gwĩciria nĩ atĩ arĩkaga nĩgetha mũtũrĩre wa bamĩrĩ yake ũrũgame. Na tondũ nĩ nguona atĩ andũ aingĩ mũno mekugaga ũrĩa Stan e mũrata wake, athuri arĩa othe me gũkũ mwathani witũ arogocwo. Athuri mũtiranjigua, athuri mwathani akumio. Amen. Angĩkorwo wĩ mũthuri na nĩ ũramenya atĩ onawe no ũkue no ũtige mũtumia waku na ciana, rũgama na igũrũ. Njoke ndeherwo, njoke ndeherwo cuka haha. Igongona rĩa mbere rĩrĩa tũkwamba kũruta gũkũ nĩ rĩa kũria mwathani, ithuĩ ta athuri twĩtĩkĩrie tũikaikare tũtige gũthiĩ na ihenya. Ĩĩ nĩ tũrehe kĩondo kĩu, thengiũ, Ngai akũrathime. Gwĩcirĩtie gũtirĩ na kĩondo. Arĩa mũna arĩa mũrĩ haha tũhingũrĩrei gacĩra wega. Kanya gaka ka mbere tũramba kũhe athuri. Na mũnjĩtĩkĩrie tondũ ndĩ live kũrĩa gwa Karango wa Mũraya. Mwana witũ nĩ ũkũrũgama? Ĩni, thengiũ ci. Mũnjĩtĩkĩrie niĩ nĩ ngwĩkĩra namba ĩrĩa mũkũnjĩtĩkĩria. Nĩgetha ona haya mara maya maracakaya ngiri ici ciothe ũrona haha kajim maracakaya makiuga ũrĩa mwarimũ Stano ararĩ mwega. Wega wa mũthuri ũyũ ũkomete haha, ndeto ciake no ciaririo no ithuĩ nowe ndangĩhota kwĩyarĩrĩria. Ngoro-inĩ yaku ũngĩiguithĩka atĩ no wende kũrũgama na bamĩrĩ yake, nĩ nyandĩkĩrwo namba na ihenya na marĩtwa ma M-Pesa ĩrĩa tũkũheana nginya harĩa online, nĩgetha mũndũ ũngĩigua atĩ no ende kũgũra mũtu ũmwe wa mũthenya ũmwe, ciana icio ciarĩa onake nĩ ekũrathimwo. Ĩkanai ũguo tiguo? Nĩ ngugĩte na gĩtĩo, angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũthuri ũrũgame, angĩkorwo nĩ ũraiguithĩka wĩ mũthuri rũgama na igũrũ. Na nĩ wega ũrore ũcio mũriganĩtie nake ũnjĩra kana nĩ mũthuri. Nĩ tũraikara matukũ-inĩ mega maya. Ndĩrenda namba ya mũtumia wa Stano na nĩyo tũgwĩkĩra. Na nyambe ndĩheane disclaimer. Nĩ njega ona nĩyo tũkũheana. Namba ĩno tondũ nĩ twamĩheana ona inyuĩ mũrĩ online, rekai mũtumia ũyũ acakae na thayũ. Maũndũ macio ũroĩ na ndũrerĩte mũthuri wake, tũtinakũhe namba twakũhingũrĩra avenue ya kũmũhe stress. Ĩkanai tiguo? Gũkũ nĩ kumĩrĩte andũ angĩ mendaga o mbeca irutwo, ciarutwo nĩrĩo mokaga kuga harĩ ũna ũrabatara gwĩka. Mũtumia ũyũ nĩ mũgima nĩ ũĩ ndahikĩte mwana, mũtikamũthĩnie ndamũthaitha. Heanei namba nĩ 0721 mĩandĩke, reke tũmĩpini na page kajimu itũ. Wazee nĩ gũka mangĩroka. Reke nguonie matikambe gũka, reke tũme twĩkĩrĩre aya namba tũtirĩ acerere. Ona ndaigua Jeff Kuria auga korwo nĩ mũthigari, thigari nĩcio cingĩihũire kũ gũkũ. Arabu na kanitha ũrĩa mwega rĩu nĩ ũyũ mũhunjia, andũ aya ona mangĩrũgama na bamĩrĩ ũcoke ũrũgame uge marathimwo, andũ acio nĩ arathime. Ĩkanai tiguo? Namba ya thimũ nĩ 0721 592 913. Na ngĩheo marĩtwa no na itanaheo marĩtwa na githĩ na tũngĩambĩrĩria kũruta nĩgetha tuona githĩ ndirĩ o mũthuri. Nĩ 0721 59 29 13. Mwathani ndaru mwathani ndaruta rĩrĩ igongona, reke njike ikare ndere twana. Cokere namba njĩrai kahora ndĩ mũkũrinũ. Ĩĩ aretwo Rose Gĩcerũ nĩguo? Ĩĩ nĩ nini ciakwa nĩ ndũmĩte Gaji, mcokera namba ĩyo nĩgetha tũmapinĩre haha. Namba ĩyo nĩ 0721 0721 59 29 13. 0721 59 29 13. Ima nayo rĩkĩrehire thĩna o hĩndĩ ĩrĩa batiĩ gũkorwo njĩkĩrĩte namba. Poleni sana, itanire kĩũru ĩ kĩrũaga na maũndũ marĩa mega ĩ. Haya, 07 cokera rĩngĩ rĩu. 0721 21 59 59 29 29 13. 13. Yes. Nĩ ndona nĩ loose gĩcerũ. 0721 na nĩ ndamĩpini, ndĩmĩpini haha. 0721 59 29 13. 0721 5929 13, Rose Gisheru. 0721 59 29 13. 0721 59 29 13. Asanteni sana. Rĩu athuri othe nĩ ngugĩte athuri mũke, athuri rehei indo cianyu. Atĩ njĩrwo ndikagwete ũcio nĩ woni waku na mwega no wage kũringana na wa mũngũriri. Nĩ ngugĩte athuri tũrũgame. Wazee. Ĩ tambei mũke. Wĩra wega atumia inyuĩ mũrona arĩa mũriganĩtie na. Ĩni nĩ wega ũkamũririkania mũhei mahei gacĩra. Amba ũrũgame hau baba, amba ũrũgame tuone kana mũthuri gũkũ ũrĩa ũkire mathiko-inĩ maya no mũthuri ũmwe. Athuri. Athuri. Athuri othe. Aya nĩ arĩa metirwo itugĩ. Ĩ, reke twambe tuone. Wazee. Nginya arĩa othe mararutaga wĩra na stano nĩ wega ona mũndũ wa kamera wambe ũmonanie wega. Ĩni, ehe. Athuri, athuri, na nĩ kanitha tũigĩte. Ambei mũke na haha mbere. Mwathani warora ũũ. He matukũ maikaingĩ Ngai. Yaani mathuri nĩ atandatũ gũkũ Ngai. Okay, athuri na anake. Sore basi. Ehe, nĩ maroka. Wera kama mũgumĩre. Ndũkarute online tafadhali. Ndĩmwĩraga mbeca ihana mũrimũ ũyũ kĩmiri. Gũtirĩ mũndũ ugaga nĩ arĩ. Check check. Na Wangũ tafadhali, Wangũ harĩa ũrĩ ũke haha nĩ ũretwo haha mbere. Wangũ nĩ ũretwo haha mbere. Please, please. Ndĩrenda wambe wonanie athuri arĩa me gũkũ atĩ nginya athuri arĩa marĩ harĩa marauga niĩ ndingiumĩra ciakwa itingĩrĩo nĩ mũtumia wa ndigwa. Ĩ nginya mũndũ watũma nĩ ambe umĩre. Tondũ atatũmĩte nĩ mũthuri first. Ĩni. Atumia arĩa mũikarĩte thĩ na airĩtu hũrĩrai athuri a rũhĩ wega. Reke njokere namba hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ aya me haha. 0721 59 29 13. 0721 59 29 13. Ukai athuri. Wazee, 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 wazee. Mũndũ wĩna kaci mbere ũkai. Wa kaci? We nengera, tiga kũmaka. Nĩ cia Ngai. Nengera oro haha Ngai akũrathime. O kĩrĩa wĩna kĩo. O kĩu wĩna kĩo. Ĩni. Cikĩrĩ njega 500, ngiri ĩno ĩkĩrĩ njega. We gũti marehe tu. Magana maya kaji. Yes. Nĩ wekĩra ngiri ĩni, Ngai akũrathime. Ĩ no ngiri. Ĩ o ndĩmũinĩre karwĩmbo kamwe. Thank you. Reke twambe twethe. Wazee, Twambe wazee, twethe wazee, wazee. Tu nĩ wa bata gũkĩra rwĩmbo rũmũthĩ. Ĩni. Ĩni, ũkai athuri, mũtihũrĩre athuri a rũhĩ rwega. Mbeca Ngai akũrathime. Ĩni. Ĩni, maya 5. Ĩ maya. Ĩ maya. Ĩ maya. Ĩ maya. Ngoja DJ, ngoja, ngoja kidogo tu, ngoja. DJ hapo tige tu, hapo tige tu hanini. Mbeca cia thura kũnegenerwo. Mbeca cia thura inegene. Na nĩkĩo na nĩkĩo bengi ndĩrĩ rwĩmbo. Ũgakora atĩ bengi gũkĩinwo atĩ nĩ tha. Mũrĩ mwaigua bengi ĩna rwĩmbo? Nĩ mbia magĩrĩte na nĩ maneanaga. Mbia ciendaga ciendaga kũhorera. Kũhorera. Tondũ othe marũraina. Gakundi karĩa gakwĩhithĩra rwĩmbo-inĩ rũu nĩko kanene. Rĩu na gĩtĩo kĩnene. Wazee no maroka. Baba. Atumia othe na airĩtu. Ũndũ ngiuga atĩ ona niĩ nĩngwenda kũrũgama na mũtumia ũcio. Rũgamai na igũrũ. Ona mũndũ ũrokĩte na akarehe mũcumarĩ nĩ ũndũ wa twana tũu twatigwo. Atumia rũgamai. Tũtigakiume gũkũ na mĩtheko. Tũkwambĩrĩria hema-inĩ ĩno na ĩno. Rũgamai na igũrũ atumia. Ona nĩ mũraigua nĩ nyitirwo nĩ roho ũrĩa wa Ngai mwega ona ndiratangatha nĩkĩ waheana weheana. Ũmenye atumia nĩ marĩ tha. Ĩĩ ona gũka wikĩtio oro hau. Tũgeragerie tũgeragerie angĩkorwo hena ũndũ uma wĩke. Na arĩa marĩ online kũrĩa guothe tũrerorerwo namba ĩrĩ haha ya 0721 59 29 13 0721 59 29 13. Atumia ũkai ũkai ai. Ũkai rĩu thĩinĩ na ihenya ũkĩrĩa wĩna kĩo we ũka wĩkĩrĩte haha ona ndirĩ na ndeto na inyuĩ ona arĩa nĩ maheo gacĩra we ũka wĩkĩrĩte oro hau ona inyuĩ mwe mwena ũyũ nĩgetha tũnengere kanitha. Na atumia arĩa maroria namba nĩ weno. Kĩrai oro hau. 0721 59 29 13 0721 59 29 13. Mũndũ ũrenda namba nĩ 0721 59 29 13. Nĩ wega tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo akagetha. Ĩkĩra kĩndũ. Ĩkĩra mwana witũ. Ngai amũrathime ta rora ũrĩa atumia marathimirwo. Ngai aromũrathima mũno. Ũi ta rora. Mũtigatige kĩondo gĩkĩ na ihoru ona kĩo gĩkĩrei kĩndũ. Tigatigwo gĩcoketie haha. Kĩahota kũinũka gĩkĩũragia ĩ ndameneirwo kĩ? Hihi nĩ ndigi? Kaĩ tarĩ kĩondo gĩkinyanĩru? Ĩni nginya airĩtu ona anake ũkai. Na airĩtu thank you mami. Igua mũtumia erutĩire gũkwĩra nĩ weka wega. Nĩ weka wega biũ. Ĩni. Kai ciana cia Ngai. Ũkai ũkai ũkai. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa tũrathomithia thikũ ici wa andũ gwĩka wega. Ũkai biũ. Aya ona kĩondo kĩu no kĩamwe no gĩa gũkũ. Ĩĩ gũtirĩ kĩondo kĩrĩthiĩ barabara. Gũtirĩ mũndũ ũkũreherwo kĩondo hau arĩ. Tũtingĩgeria. Tũtingĩgeria. Tondũ twaneka ũguo na nĩ tũĩ ũrĩa tuonire. Ĩni. Na gũtirĩ mbia cirarogotwo na kũu koguo mũndũ ndakarute ngũbia anjie kuona hau. Thank you, Baba. Thank you. Thank you. Thank you, mother. Thank you. Oh, nini tu. Asante nikaia karani. I love you, my brother. I love you. Reke andũ aya moke. Reke andũ aya moke. Na nĩ ũreka wega. Nĩ ũreka wega. Na wona mũndũ ũroya mbia na hau. Nĩ mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka na akamũgweka atĩa? Wona mũndũ ũroya mbia na hau on behalf. Mũndũ ũcio ũkamenya mũndũ ũcio ti mwĩte. Muge mbu. 0721 59 29 13. Ona wewe na kũu we ũratwĩrorera tũma kĩndũ. Nĩ Ngai wakũheire mbeca na nĩ Ngai ũragwĩtia ahũthĩrĩte mũkũrimũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na gĩtĩo kĩnene nĩ ũkũrwo ĩkĩrĩte itiguo nĩgetha tũkĩnengere kanitha kajimu. Yes. Nĩ ciendaga kũgayũkanio. O tũkĩinaga no kũhe na mũndũ ũtokĩte. Reke tũine rwĩmbo rũrũ rwa nĩ tha magĩũkaga. Na rĩu rũrũ tũnengerete kanitha naruo mũtikĩrũgame na igũrũ. Rũgamai inyuothe. Rũgamai tũine andũ a Ngai. Rũgamai. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ngoja DJ, ngoja rũgamai. Ngoja DJ. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre nĩ rwena ũguo wĩ smart. Mwana witũ nĩ tha. Mwĩre nĩ tha. Nĩ tha. Mwĩre ndũgetĩe tu ona hanini. Menya nĩ tha. Twena DJ. Aha. Aya hora ũguo, hora ũguo. Rina. Aha. Aha. Nĩga. Ngai waku nĩ wega hau agũkinyĩtie ona gũkũiga muoyo nginya ũmũthĩ nĩtha akaiguĩrĩire. Okahora, okahora, okahora. Ayo Castro Lidia. Neza. Ikanitha kũrũgama neza. Ĩmainya kengai neza. Ibũrũri wa thayũ neza. Ikanyagia mwena waku neza. Mũico geithia neighbor, mũgeithie wega. Rĩu ũkũmwĩra wahotanĩrwo mbara kuonagu ũkamenyaga nĩ mũririkanie nĩtha. Iwahotanĩrwo mbara nĩtha, Tha cia Ngai iria itũragia andũ muoyo iromũtũria mũno tondũ ũguo mwanyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno Ngai aromũrathima. Bamĩrĩ ya Stano, Ngai ũrĩa ũroraga atumia a ndigwa, ũrĩa ũroraga ciana cia ngoriai na ciana cia ndigwa arotũra amũroraga. Nĩ tũmwendete mũno, no tũremwo nĩ gũkaga, no mwathani nĩ arĩtũteithagia harĩa twahota tũkamũnyitĩrĩra. Ngai amũrathime. Amen. Tuhurire karangå rå wega tuge onake arathimwo, ugai arathimwo, tutikiuge wega, ugai arathimwo. Thengiũ mũno Karangũ, nĩ tũkenaga nĩ ministry ĩyo yaku, ona wahũrwo ũmenye kwĩ andũ makwendete, gĩko ta kĩu weka tũtingĩriganĩrwo. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo akũrathime Karangũ na gwĩke maũndũ mega na hinya mũno. He twana tũgũkĩte gũkũ, twana tũtũ no tũigue ũru mũno na tũmene biũ atĩ Kajimu okire aya andũ anene ithuĩ atwage gũtũgĩca na twana tũtũ tũthomaga na kana ga Stano, twana tũtũ tũgĩũkaga. Chairman, on behalf of the government, on behalf of Mheshimiwa Kawanjikũ, kiugo kĩmwe nĩgetha twana tũtũ nĩ tũke nĩgetha ndĩtũrehe. Your microphone. Thank you, Kajim. God is good and all the times. Toguo mũrata wakwa Kajim aiga as a chairman, ĩĩ nĩma nĩhetwo wĩra nĩ Mheshimiwa John Njũgũna wa Wanjikũ na ini ya CDF. No mbere biũ nĩ ngũgweta kiugo kĩmwe njuge mũrata wakwa Stano ndaũmenyete mũno na ndaũmenyire tondũ ekaga maũndũ marĩa njĩkaga ma comedy na kĩ tondũ nĩ mũĩ ona gũkũ mũnjĩtaga MC Maken. Ngwete cia mũheshimiwa rĩu ndikũgweta cia wĩra ũrĩa ndĩkĩrutaga. Cia mũheshimiwa kĩmwe nĩ ngũheana apology ciake, ndanahota gũkinya tondũ nĩ gũthiaga bunge na rũcinĩ ahorera thimũ anjĩra, "Maken, please ũthiĩ na ũheane apology." Ũndũ ũcio ũngĩ, basarĩ nĩ muoririe na 2 mweri wa 5 nĩguo tũkaheana basarĩ ciothe arĩa othe tuoririe basarĩ thĩinĩ wa constituency itũ. Ũndũ wa gatatũ, nĩ mũronire bara ya Gacini gũthiĩ rathiĩ na mbere na he bara ingĩ irathondekwo kũrĩa Mũcatha na kũndũ kũngĩ na tũkũreherwo nginya ndamu, koguo no ũrarutwo. Na njuge mũtumia Stano, ithuĩ ta niĩ ndatigirwo ndĩ kĩrĩ kĩa mĩaka 4 nĩ my late dad, na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũrũgama na Ngai ũrĩa wĩtĩkanĩtie nake, na warũgama nake you shall make it. Andũ aingĩ maigire ndingĩatoborire na ũmũthĩ ũyũ ngorwo ndĩ MC na ngeka maũndũ manene, no baba akuire when I was only 4 years old. Nĩ ngwenda twĩke rũhĩ rwitũ ũguo, ĩka rũhĩ rwaku ũguo nĩgetha tũhũrĩre Stanley rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gũkorwo na kĩheo na agĩtambia, kana tiguo? Na kwĩragwo rĩrĩ, mũndũ amenyekaga kwa no nĩ mweyonera Stanley ũrĩa hana. Haya, 1 2 3, makofi, ta ta ta, makofi. Sanyana bareke sanyana tukonde sanyana kick sanyana kick sanyana funga. Najim. Asante. Ũcio nĩwe chairman wanyu wa CDF. Maendeleo nĩ mũkũmona biũ. Thank you so much. Na nĩ wega, no wĩre ka Wanjikũ nĩ wega mũno nĩ kũheana chance ta ĩyo. Microphone ĩno ndĩrenda tũhe twana tũtũ. Who is going to introduce us? You are going to talk? Ah, we have teacher. Mwalimu witũ teacher nĩwe kaũndũ. Nĩwe. Oka haha. Ciũke ciine. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lilian Muthoni wa Gĩkebe na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mbere yanyu nĩ Karori Msingi Bora class 8 tukite kumĩrĩria Nelly. She's one of us, she's a candidate this year, na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũmũhotanĩra nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nelly, ona ũrĩa gũthiĩte na mamu wa Nelly, ũrĩa ũgũthiĩte, Ngai no Ngai nĩ egũkũhotanĩra and you be a performer come December. Bwana asifiwe. Tũtikiuge Nelly nĩ ekũhĩtũka hamwe na ciana ici ingĩ. Ngai ndakĩmwĩke wega na amũrathime. Tiga warĩ mwena wakwa. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũĩra mbeca ngoro yakwa nĩciahotire. Tiga wanjaragĩria ũkanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩ wega igũrũ. Guoko igũrũ. Igũrũ. Oya guoko igũrũ ũguo. Ũguo igũrũ. We Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte arĩkĩo gĩakwa. Kũmenya kũmenya nĩ mũndũ nituhurire twana tuu ruhi rwega twapigie makofi tafadhali thank you nitumahurire ruhi rwega ni tondu wa guka kurugama na Neli thank you thank you so much nituthiite wega na ni wega muno ndiramenya thirikari iguku bwana OCS Karuri nimekuona asante sana asante sana uko wapi bwana OCS kisimamia serikali bwana OCS bwana OCS umejua aje sijalipa rent salimia sisi hawa we taburorai wega tũkamũnene nĩgetha tũkuone wega nĩ mũkona nguo Mũrĩega tũmũkumie Jesũ Kristo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengiũ nĩ ũndũ wa kamwanya kau ndaheo. Njarie tu ndagĩka ĩmwe tu na njuge pole nĩ gũka ndĩmũcerere. Rĩu nditũraga haha, ndathire Mĩrũ. So nyumĩte Mĩrũ Maua thaa ici Igembe South. Marĩtwa njĩtagwo Stephen Ndirango na Ndirango TOCS. Ndirango nĩ sub county commander wa thigari mwena wa Igembe South. So ngĩaria haha ndagĩka ĩmwe nĩ njuge pole sana kũrehe pole ciakwa na cia bamĩrĩ yakwa kũrĩ bamĩrĩ ya mwendwa witũ gwĩtwo Stano ngĩrehe pole ciakwa kũrĩ bamĩrĩ mũtumia wa Stano tũtũrĩte tũrĩ arata rĩrĩa ndĩratungataga gũkũ Kĩambaa na reke njuge nĩ mũrata nĩ mũrata tondũ ona ihinda rĩrĩa ndarĩ gũkũ my brother nĩ akuire na Stano nĩ twathi nĩ okire ndamuonire nginya Laikipia County okĩte mathiko na arata angĩ a gũkũ koguo ona ni no ngaigua tu ona ndĩ kũnene njugire no nginya njũke gũkũ na nĩgetha ndehe pole ciakwa onani mũthuri ũyũ gwĩtwo Stano gĩkuũ kĩa my brother nĩ gĩatũhotete mũno no kũhĩtũkĩra thigithigi iria ciake nĩ atũmire nginya tũtheke ona kũrĩ kũũru atĩa so kĩu tu nĩ gĩko gĩgũtũra tũririkanaga tũhana bamĩrĩ itũ na nĩkĩo kĩatũma njũke ona ni witness atĩ kweri mũthuri ũyũ nĩ athiĩ na tũtikamuona rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya nĩ kĩmwe yuthi githĩ mũtionaga nĩ tũkũrathiĩ nginya andũ anini nĩ ihinda rĩa gũcenjia nĩ ihinda rĩa kuoya ikinya rĩerũ harĩ mũtũrĩre witũ ihinda rĩrĩa tũratũra nĩ muona nĩ ikuhĩ mũno tondũ ndingĩ expect tũrathika Stanley haha nĩ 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 maitho tũrahingũrwo it's a wake up call kwa mũndũ o wothe tumenye maica marĩa tũraikara na bamĩrĩ citũ nĩ maica mahana atĩa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ mũtũrĩre ũhana atĩa o mũndũ emenye ecirie na oe ikinya tondũ twĩna bata mũno na bamĩrĩ ici bamĩrĩ ici nini ũrĩa mũrona twĩ nacio na no twende kũmona magĩkũra so ndĩrenda kuga atĩ mahinda marĩa ũrĩikaraga ona ũngĩkena atĩa koragwo wĩna ihinda ũrathikĩrĩria bamĩrĩ yaku ĩrauga atĩa we mwenyewe harĩ itũra ũhana atĩa maica maragũtwara atĩa we wĩ mwenyewe ikeno itigatuĩke atĩ no ikinye handũ citwehererie thĩ ĩno ndĩrauga ũguo ngĩarĩria yuthi tondũ nĩndĩmoĩ ndĩnao kũrĩa mwena wa Mĩrũ na nĩndĩrona mĩtugo ĩrĩa maraigĩrĩra na yuthi acio no me gũkũ Kĩambaa na no ndarĩ nao koguo ndĩraria njuge rekei tũgĩe na mũcenjerie wa mũtũrĩre rekei tũcenjie mũtũrĩre witũ Ĩno nĩ bamĩrĩ yatigwo ya mũndũ ũgwĩtwo Stano. Ciana ici na rũgendo rũraihu mũno, na tondũ tugaga atĩ nĩ tũrĩmũteithagia, atĩ nĩ tũrĩũkaga gũteithia mũtumia ũyũ, tũgathiĩ biũ. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ kĩmwe, twĩna MP gũkũ, twĩna women rep gũkũ, kesi ta ĩno na tũĩ nĩ njũĩ nĩ represented haha. Kesi ĩno ya Stano nĩ kwenda ĩmenyeke, na nĩgetha ciana ici harĩa ciatigĩrwo nĩ Stano cienderee nginya mũico gũtarĩ thĩna ũgũkorwo wĩkuo. Awena makofi. Koguo kĩu no rĩo ihoya rĩrĩa ingĩhoya, atĩ ciana ici na ngo nĩ bamĩrĩ mũtumia ũyũ wa Stano, atĩ ciana nĩ igũthoma. Ũhoro wa kĩeha rĩu weheria, ũhoro wa kũmaka tigana nakuo, we wĩ muoyo. Stano nĩ wokuĩte, na arĩ gũkua ũcio tũtirĩ na wĩra wake, nĩ wathirĩra hau. We wĩ muoyo rĩ, mĩbango ĩrĩa yothe mũrabangaga na Stano reke ĩthiĩ na mbere, na nĩ ĩgũthiĩ thĩinĩ wa Mwathani. Amen. Koguo ndĩrakũ wish the best, ũgĩe na thayũ, ndũkanjie gwĩciria mũno, wanjie kũnyua ndawa ũrware, ningĩ ũtige ciana iria ingĩ iratigirwo. Wĩhe hinya na ũmenye Ngai arĩ hamwe nawe. Augire nĩ arĩũkaga kũrora ciana cia ndigwa, koguo you are not exceptional. Arĩũkaga ina very funny way ũtarĩmenyaga, ũrĩonaga o maũndũ makĩhanĩka. Koguo kĩrĩa ingĩkũhoya nĩ wĩige harĩ Mwathani, wĩnyitĩrĩre harĩ Mwathani, reke maũndũ maku mothe matongoragio nĩ Mwathani. Ngai arogocwo, mũgĩe na thayũ. Thank you so much. Nĩ tũhũrĩre thirikari OCS rũhĩ rwega. OCS andirikania hĩndĩ ĩmwe twathire kũrĩa gwitũ Karangũ. Gĩkora kwarĩ harambĩ na mũndũ ũrĩa andũ arĩa twarĩ nao marĩ andũ anene anene. Mũndũ akoya mbaca agekĩra 100,000, ũngĩ akoya mbaca agekĩra 50, ũngĩ akoya mbaca agekĩra 20 ikũmi, ũguo ũguo. Niĩ ndarĩ na 50, na niĩ ngĩoya guoko igũrũ ngĩtia mbaca ngĩkĩra 50 hau igũrũ, tondũ wa kwandĩka rĩtwa rĩakwa kĩandĩka rĩtwa rĩa cibũ agacambĩre kĩ. Oh, yes. Weka wega mũno. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena wa kanitha, na no nyende tuoe kuoya chance ĩno. Kareke gacereni Bishop Chege, tutirega gũthiĩ handũ on behalf ya andũ aya othe, tutirega gũthiĩ handũ tukaheo chance ya gũthika mũndũ witũ ona e witũ, but you are the only bishop watũhe chance na wakirĩrĩria na kanitha wa Restoration. Ngai wa muoyo arokũrathima, na kanitha wa Mwathi, Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩtuwe moko na igũrũ ũguo tuge wabarikiwe, wabarikiwe. Thank you so much, Bishop Chege. Na kũrĩa gũkena kanya kakĩoneka ũguo wagũka kũheana kiugo wi we no mũhaka ũkorwo wĩ mũrata wakwa we. Ndĩrenda nĩgetha nengere kanitha, na ngĩnengera kanitha he gĩkundi kĩnene mũno kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ maya mothe mahanĩke, gĩtagwo Backyard. Backyard chairman wao chairman wao ũyũ nĩwe chairman wa Backyard Sound, na andũ aya ta mũnengere microphone, na nĩkĩo kĩhumo gĩa Stano. Ta iga kiugo kĩmwe nĩgetha nengere kanitha. No make sure rĩu kanitha, bishop, gathauti gake akorwo mona athondeka. Wa mbere nĩ ngatho ngũcokia mũno kanitha, Bishop Michael na Bishop Margaret, ndamwĩnyihĩria mũno na Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega na acio mũikaranĩtie nao na kanitha harĩa othe acio angĩ itanagweta. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Niĩ ndetwo Patrick Wainaina wa Kĩariĩ. Andũ aingĩ monaga kĩndũ gĩtagwo finished product, kana tiguo? Andũ aingĩ monaga kĩndũ kĩrĩku. Kajimu ũyũ onete mũngai e mũndũ mũrũgamu, mũkũrinũ ũrĩa ũcaragĩria mũtumia wake acarĩrie tena ndarĩ haha, onake nĩ okĩte gwitũ, ona mbũ angĩ aingĩ ũguo. Mũngai anjĩrĩirie gwitũ mũciĩ kũndũ gwĩtagwo Fort Jesus haha Mombatha, na rĩtwa mwarimũ nĩ tondũ wake we mwenyewe gũtindana na baba mũnjiari. Baba nĩ retired teacher. Tũkĩhingũra kĩndũ gĩtagwo studio twĩna my brother wĩ UK. Twahingũra studio ĩmwe nĩ twageririe kũnyita andũ a itũra, tũgeria nginya kũrehe tournament ya mĩbira, no studio nĩ yarũgamire through Mwarimũ Stano. Nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa twagĩire nakĩo tũkamũtũmagĩra macini, angĩtirie macini nginya ya gũcenjia voices tũkamũikĩria. Mwarimũ Stano kĩhumo gĩake nĩ gwitũ mũciĩ na nĩho rĩtwa mwarimũ oeire nĩgetha etanagĩra baba mũnjiari. Awe na makobi. Ndiũĩ kana nĩ mũrona ũhoro ũcio. Akiuga nĩ enda gũthondeka voices, tũkĩmũnengera computer ĩrĩa ĩna maũndũ ma kĩrĩu nĩgetha okorwo nĩ voices ta icio athondeke. Ngĩcoka ngĩnyita group ya anake, nĩo aya mahũraga sound, metagwo Backyard Entertainment, na backyard nĩ kuga nyunjurĩ wa kwanyu. Nyunjurĩ kũndũ maita maingĩ nĩ kĩoro gĩkoragwo kĩna ho, kana tiguo? Na hau nyunjurĩ kĩoro gĩkoragwo ho. Ithuĩ tũgĩciria tũrĩa tũngĩta studio itũ, na tondũ nĩ kwa baba mũnjene na ithuĩ nĩtumĩte, tũkĩmĩta Backyard. Hau nĩho rĩtwa Backyard rĩaimire, tũkĩta anake aya, tũkĩmatũmĩra sound twĩ UK, magĩkorwo makĩruta wĩra ũcio ũrĩa marutaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Sound ĩno ĩheanĩtwo bobu. Kakara ngwathiĩ tondũ nĩndĩraria. Aca, ndirathiĩte. Oh, okay. Na gũgĩkorwo sound ĩno nĩ ithuĩ tũmahete nĩgetha magakorwo makĩruta wĩra ũcio na mũngai Mwarimũ Stano, thigithigi cia Mwarimũ Stano kĩhumo gĩacio nĩ hau. Ndigwĩciria tiga animation he ũndũ ũngĩ wĩkĩirwo kũndũ na nja, hekĩirwo hau mũciĩ. Na ngaigua ndĩ mũhinyĩrĩrĩku ngoro mũno na ngakena mũno twĩna arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ gũkorwo atĩ ona kũhana ũguo kũhana nĩ ndakena tondũ mũthingi ũrĩa mũngai anjĩrĩire kana twanjĩrĩire mũngai nĩguo aya a Kajimu mokĩte kuona, mokĩte kuona nyũmba ĩkĩte atĩa, ĩrĩkĩte. Tũkamĩtura tũrĩa gũkũ bana, tũkamĩtura, tũkamĩtura, tũkamĩtura ĩkarũgama, Kajimu akamĩona, agacoka akahe wa mũico kwaria. Kajimu nĩ wĩkĩte wega, nĩ ũrĩ gwathiĩ atĩa? President nĩ waragia wa mũ? Wa mũico. Wa mũico. Na nĩ kĩnjĩkĩte wega. Koguo muona ndaria nĩ president wa andũ arĩkũ? Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩaria. Wa andũ aya. Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na gwĩka wega na family itũ hamwe mũno. Asanteni sana. Thank you mũno. Nĩ tũhũre mũndũ wa UK rũhĩ rwega. Brother yaku arĩ UK? Arĩ UK? No ani adapt. Na gũkũ banana iheo nĩ nyingĩ mũno. Kwĩna kanda yũkĩte na njĩra nene mũno. Ũka. Mũthuri ũyũ nĩ mũmũĩ? Nĩ mũmũĩ? Etagwo atĩa? Gaceneni. Mũthuri ũyũ okĩte na njĩra nene mũno. Na nĩ ndĩramenya ũyũ in the next few ona gũkũ nĩ mũrĩtĩagĩra mũini wĩ njorua. Na nĩ ũndũ wa ũguo Bishop, mũthuri ũyũ mũthenya wa Saturday nĩ agoka gũkena na bandi yake rũcinĩ athake for 2 hours. Amen. Ũhoro ũcio ti mwega? Nĩgetha iheo ici cirĩe ciĩ gũkũ, tũthiĩ ũguo tũcipepete, tũcipepete, na nĩgetha mũmenye nĩ ainaga wega, rũgamai. Hey. Haya, rũraga rũhũngũ. Ĩ nĩmenyete thĩna ndĩmũhe, etereire o mũthenya ũmwe, nĩkĩo ndĩrahoya ũmĩrĩ. Nĩguo baba ĩtũrie mũthenya, agĩũka Jesũ. Ũka Jesũ, yokire ngoro yakwa. Ayo nĩguo baba tũrie mũthenya, agĩkore mũndũ. Ũire twareke agamatima, ĩraiguire Jesũ agĩtũra. Amwĩrire Jesũ ti mwega, agaũka Jesũ. Ũka Jesũ, ngoro yakwa mĩihũrie. Ayo nĩgetha baba tũrie mũthenya. Ũra ũra igũrũ ũguo. Ambararia mwathani ũrĩa ũguo, ũguo. Hallelujah. Atumia kaĩ mũtarĩ gũkenio na rũmwe, na rũmwe, na rũmwe. Gĩtware mũndũ arĩ mũtino, gĩtware ketagwo Fatima, ĩraiguire Jesũ agĩtũra, amwĩrire Jesũ ti mwega, agaũka Jesũ agĩkate. Ũka Jesũ ũyakĩre, ngoro yaku ĩihũre wega. Nĩguo baba tũrie mũthenya, ũndĩmwete karĩ mũthamaki, ũrĩa wathamakaga Babuloni, ũcio nĩwe wakaithirĩra. Nao matũũra nĩkona. Ũmanagĩrĩria. Nyita mũndũ ũmwe, nyita mũndũ ũmwe. Rekei tũmahũre rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Karũ kau nĩ kanya, hũra rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Thengiũ, thengiũ nĩ twathi wega. Tũrĩ ahote nĩ tondũ wa arata a Stano. Na rĩu nĩ ngwĩhoka tũingĩra gĩbindi gĩa kanitha na ũtagwo kanitha wa Macakaya. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kanitha wa Macakaya. Tũgĩtuĩka tũrĩ nĩ Stano nĩgetha Ngai atwarĩrie. Hau nĩ hega. Koguo haha marĩ twĩtagwo Stephen Kibe na ũgakenio macio macio mothe matingenagia ta kũhonoka na ngaigua rwatha nĩ mwathani. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ndageria gũtindĩkana na mũndũ ũgwĩtwo Bwana Njokonia ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa komiti ngĩmĩtongoria ta chairman na mũtũrekere tondũ mathaa nĩ makĩria nĩ ũtana wa andũ kwenda kwaria na koguo arĩa moĩ kĩ mwarimũ koguo ngwenda kwĩhoya tũkorwo na kahinda kega kanitha na tũtigũikara nĩ tondũ nĩ gũkwagĩra. Hau nĩ hega. Yes, nĩ ngwenda kũrĩa kũhena mũtungatĩri wĩ hau kana kwĩna bishop kana reverend kana evangelist, twĩna hema ĩ haha mandĩko maraiga andũ a gwĩkĩrwo mekwo atĩa mekĩrĩrwo ĩno nĩ hema yao na hakorwo hega nĩ tũgũthiĩ wega. So God bless you for that. He ũtarĩ tũreka ti tũrathoma eulogy na koguo nĩ ngwenda wathomera eulogy, eulogy nĩ mekwĩhota ithomwo haha wathomera eulogy no kaũndũ ka tũgwĩka eulogy na ihenya tafadhali ciheanwo. Thank you, karibu sana Mungai. Ni aheo mic. Ndagĩka ĩmwe cia mbeca iheanwo nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Ndikeriganĩrwo gũcoka na ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai endirika. Ndikeriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega. Ngũcia nĩ twaheo nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, ikarai thĩ nĩ mũkũheo. Ĩĩ nĩ mũkũheo. Haya, ngoya rĩu tũhorere, tũhorere. Tũhe cousin yake Stanley Mungai atũthomere. Mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Stanley Mungai na nĩ ngũthoma rũgano rwa Stanley Mungai. Rũgano rwa mũtigairĩ Stanley Mungai Njoroge. Mũthenya ũmwe mwaka-inĩ wa 1977 nyũmba-inĩ ya James Njoroge Kinyanjui na mũtigairĩ Neri Wanjikũ wa Cui nĩ kwagĩire Ngemi wake Stanley arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Restoration Victory Center na kũrĩ mwaka-inĩ wa 1981 nĩ aiyũkirio nĩyo dedication nĩ Bishop Michael Chege na agĩcoka thutha ũcio aneneha agĩtuo youth chairman kanitha-inĩ ũcio wĩra. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2006 Stanley nĩ atuĩkire producer wa Backyard Studio na nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra na Backyard team na nĩ aingĩrire coro mwaka-inĩ wa 2016 kũrĩa ararutaga nginya kũhurũka gwake. Arĩ o gwa Coro nĩ aingĩrire Central Comedy mwaka-inĩ wa 2017 mena comedians aingĩ aingĩ na thutha ũcio akĩingĩra Kĩengei Live mwaka-inĩ wa 2015. Ararĩ content creator wa Viusasa na online marketer wa Maono Lands Limited. Kũhikania mwaka-inĩ wa 2008 mendanire na mwendwa wake Rose Wanja na makĩrathimĩrwo ũhiki wao kanitha-inĩ wa Restoration Victory Center Banana nĩ Bishop Michael Chege mwaka-inĩ o ũcio wa 2008. Nĩ marathimirwo na mwana wao wa mbere nĩwe Nelly Wanjikũ mwaka-inĩ wa 2010 na thutha ũcio makĩrathimwo na mwana wao wa kerĩ nĩwe Melin Wangeci Mũngai mwaka-inĩ wa 2017. Mũtũrĩre wake na mũingĩ. Njamba ĩno ya bũrũri nĩ yanyitanagĩra na andũ na marika mothe gũkũ Karuri Banana na bũrũri wothe. Nĩ akoretwo akĩnyitanĩra na andũ mũno.